Ũronekana wĩna ihu. Mwĩrori wa Inooro TV na ndamba kũmaka tondũ ndona mũndũ ũkarũgama haha ekĩrĩte ekĩrĩte kuo tũramũnyita na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa mwĩrĩ witũ ũrĩa ũkoragwo ũhana. Nyambe ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũrarora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ arĩa matũraga maigaga nĩ maraigua ruo rũtathiraga, ruo rwa mahĩndĩ, ruo rwa marũngo, ruo rwa muscles, kũndũ kuothe kũragũtura ũkaigua mwĩrĩ wothe, tarĩu waikara ũguo ũkaigua mwena ũcio nĩ watura, waikara ũguo ũkaigua mwena ũcio nĩ watura. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩa kĩngĩ. Na thĩinĩ wa studio ndĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Hamisi. Hamisi, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũndũ gĩthĩnji. Nĩ thengio nĩ kũnjĩta gũkwanya. Yes. Yes. Ndenda wambe ũtwĩre nĩkĩ nĩ nũĩ tondũ ũndũ ũndũ nĩamba ũndũ nĩamba kũmakia andũ. No ũrũgame nĩ sawa. Ah, kanyambĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri njuge nĩ thengio mũno nĩ kũnjĩta kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ wa Inooro rũcinĩ. Yes. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ waku kũnjĩta na nĩgetha tũhote gũthomithia andũ atĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwĩrĩ ũroragwo tiga ũrĩa tũkoretwo tũĩ thibitarĩ ĩrigitaga andũ. Rĩu haha ndĩ na andũ erĩ na andũ aya erĩ nĩ mũndũ wa mbere, ũndũ wa mbere nĩ atĩ ithuothe twanathoma biology nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo skeletal system, skeleton. Mahĩndĩ mau. Mahĩndĩ. Na maya nĩmo mahĩndĩ ma mũndũ. Mũndũ wothe ahana ũũ? Mũhano ũyũ nĩguo mũhano wa mũndũ. Tũngĩruta mũndũ nyama ciothe, tũngĩ expect gũkorwo na kĩndũ kĩhana ũguo. Nginya ona rutani rĩu ingĩrũgama hau ndutĩtwo nyama. Ũrutĩtwo nyama ciothe ũhana ũguo. Rĩu rĩngĩ ona mũndũ rĩu rĩngĩ ta mũndũ egwĩtwo agacoka rĩngĩ mahĩndĩ make megũthikũrio. Kĩndũ Nyama kĩrĩa ũngĩona ciaitĩka, ĩĩ. Ĩĩ, nyama ciaitĩka ũkona kĩndũ ta gĩkĩ. Na mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũkoragwo rĩu wĩna nyama. Ĩno nĩ ici nĩ muscles ũngĩrora mũndũ ũrorete biology nĩguo muscles iria tuonagio. No kĩndũ tũteragwo nĩ atĩ nĩ harĩ ga system kangĩ gataroragwo na ga system kau nĩ ka rwambũ. Ona andũ arĩa mathĩnjaga na andũ ma, na, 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 kĩrĩa, na, na, Andũ maramba tareke twambe tũtheke tondũ kamũndũ gaka karakenia andũ aingĩ. Kamũndũ gaka ona gakona ũguo. Kamũndũ gaka ũguo gagũtũbundithia kaũndũ kerũ tũtaroĩ. Yes. Kaũndũ kau nĩ atĩrĩrĩ, muscles ici ũguo tũcionaga rĩ, itirutaga wĩra ũguo tũcionaga muscle irĩ ĩmwe ĩmwe. Muscles ici ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa kaneti. Koguo gaka nĩ kaneti. Nona gaka nĩ kaneti karagucũka. Ona nĩ karagucũka kũndũ guothe. Kaneti gaka rĩ, koguo muscles citũ ikoragwo irĩ thĩinĩ wa kaneti gaka. No kaneti gaka nĩ transparent. Koguo nĩ mũndũ nĩ ahotaga kuona kĩ? Nĩ gaka nĩ ta gakothi, nĩ ta karũa. Nĩ ta karũa. Ona ũngĩrora nyama-inĩ rĩ, ona ũgũrĩte nyama rĩ, ũngĩtinangia nyama nĩ ũkuona he kĩndũ kĩa white gĩtatinĩkaga wega. Kĩhana ta gĩkwenda, ĩĩ, ta gĩkwenda gũtendera. Rũu nĩ rwambũ. Na rwambũ rũu rwĩ mwĩrĩ-inĩ witũ wothe toguo ũrona mbica ĩno ĩhana. Koguo karwambũ gaka rĩ, gationekanaga tondũ gakoragwo muscle nĩcio cioneka, tuonaga kĩndũ gĩkĩ gĩtune, no gakoragwo geho tondũ nĩ ga transparent ũguo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ important na gaka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gaitaga, nĩ ta mũndũ gũkorwo ekĩrĩtwo mũkwa ngingo. Tondũ nĩ gathuti mwĩrĩ mũgima. Koguo rĩ, ũngĩhenũka kũgũrũ haha rĩ, ũngĩhenũka kũgũrũ haha rĩ, gathuti gaka rĩ, to haha hagĩaga ruo. Ũngĩrora Gakũgucia ũguo. Gakũgucia ũguo. Nĩwona ũguo? Rĩu kagucia ũguo, mũndũ ũyũ ndingĩmwĩra geria gũthiĩ mwena ũcio. Kana oe moko igũrũ, oe moko igũrũ, inua mkono juu. Nĩwona ndangĩhota kuoya guoko kũu igũrũ. Nĩwona nĩwona guoko kũu kwĩna thĩna, nĩ kũnyitwo. Nĩ kũgathe. Oya guoko gũkũ igũrũ. Haya, reke ndĩmwĩre oe oe itanyitĩte, oya merĩ rĩu. Aramoya na njĩra hũthũ. Nona aramoya na njĩra hũthũ. Koguo no ũgondeko no ũgondoke kũgũrũ haha wĩ kĩhĩ, wĩ gĩa primary, no ũgĩkũra wanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ ngingo kana nĩ ndĩraturwo nĩ kĩande. Nĩkĩ? Tondũ haha ũguo hathire atĩa? Haha ũguo hokire hakĩnyitana ũguo. Karombo kau gakĩgucio ũguo. Ũgĩthondekwo, ũgĩthiĩ ũgĩthondekwo thibitarĩ ya nko yaku ĩkĩhona. Hau ha, rĩu nĩ wathondekaga haha. Wathondekwo haha na nĩ wahona tondũ nĩ wohwo, nĩ wohwo gĩplasta. Na nĩ wahona. No nĩ ũrona mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana? Nĩ wĩgathĩte rĩu ona ndĩrahota kuoya guoko kũu igũrũ. Kana ona ĩgatha, ona oya rĩ no ekũigua ruo. No akũigua ruo. Kana ona akorwo akũigua ruo, agũthiĩ kahinda. Agũthiĩ kahinda no athiĩ nginya mĩaka 10. Acoke rĩu hĩndĩ ĩmwe ĩ, rĩngĩ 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 mathiĩte ũhiki kana mathiĩte mathiko kana mathiĩte handũ, ngari ĩgakwama, makauma gwĩka atĩa? Gũtindĩka. Gũtindĩka ngari. O hĩndĩ marĩkia gũtindĩka ngari rĩ, akauga, ai, na ndinamenya ũrĩa kĩande kĩu gĩeka, kana akauga nĩ ndahenũkwo nĩ mũgongo. Nĩ wanyita? Ndanyita. Auga nĩ ahenũkwo nĩ mũgongo rĩ, agũthiĩ thibitarĩ, athiĩ ona ndagĩtarĩ rĩ, ndagĩtarĩ agũka ahũre mbica kĩ Hau area ĩno. haratura. Hau haratura. Ĩno ya mũgongo, akorwo nĩ mũgongo ũratura kana nĩ kĩande, ndagĩtarĩ ahũra mbica ĩyo rĩ, akorwo ahũra ya mũgongo rĩ, akuona kĩ kanyamũ getagwo disc gaka. Maya nĩ mahĩndĩ ma maya nĩ mahĩndĩ ma mũgongo maitũ kuma haha nginya haha, marĩa manyitĩrĩire mũgongo, na mahĩndĩ macio makoragwo nĩmo metagwo vertebras, na gatagatĩ kamo nĩ disc, tũnyamũ tũtũ twa white na tũtũ twa yellow nĩ kĩra nĩ nerves. Koguo disc ici ciĩkũhihinywo rĩ, irutaga kanyamũ ta gaka, ikahihinya nerve. Nĩ ũiguaga mũndũ erwo disc nĩ umĩte disc na wĩna kĩ sciatica, pain ĩrathiĩ thĩ. Rĩu nona wahũrwo mbica, gĩkĩ nĩkĩo gĩkuonekana. Gĩkuonekana wĩna sciatica haha. Koguo ndagĩtarĩ akwambĩrĩria gũthondeka kĩ hau. Haha. No nĩ tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, haha nĩ hekĩte atĩa? Haha nĩho hambĩrĩirie gwĩka atĩa? Nĩho hambire kwĩgatha. Kwĩgatha. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, agagũtũma rĩngĩ wĩke therapy, kana rĩngĩ ũthiĩ kana rĩngĩ ũthĩnjwo, kũringana na ũrĩa severity ya wĩra ya thĩna waku. Rĩu rĩ, tuge ndagĩtarĩ agũthĩnja. Ndagĩtarĩ agũthĩnja rĩ, agoka ningĩ haha rĩ, ekĩre gĩthenya kĩngĩ. Ũguo tũ nĩguo tũ nĩ agwĩta maracoke atume, na haha rĩ, nĩ hagucanĩtie. Ĩĩ, hegucĩte ũguo. Haha nĩ hegucĩtie. Rĩu ta mwĩre oe moko oe Oe moko moko na igũrũ. Igũrũ. Inua mikono juu. Ndangĩhota. Nona nginya mwĩrĩ wake ũrĩa ũrũgamĩte. Ta mwĩre athiĩ. Tathiĩ. Tembea. Hebu tembea kidogo. Geuka hivi vingine. Aya, tembea sasa. Nona mũndũ ũcio ũrĩa arathiĩ. Arathiĩ agĩthuaga. Agĩthuaga ena kamũtĩ gake, na mwĩrĩ wake nĩ mũnyitanu. Rudi nyuma. Haya, mũndũ ũcio rĩ, arutaga wĩra tawe ũguo rĩngĩ, kana arutaga wĩra kompiuta-inĩ. Nĩ ũrĩa waikara kompiuta-inĩ ũguo kahinda kanene rĩ, maco ici nona no ngucũku, ikanjia gũtura, nacio ikanjia gũtura. Aikara ũgathiĩ ũkahũrwo mwena. mbica ĩngĩ, no igua haha nĩ ũthondekirwo, nĩ hahona. Nĩ hahonu. Ũkahũrwo mbica ĩngĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, disc ici cia haha rĩ, ciĩna kĩndũ gĩtagwo cervical spondylosis, kana kũrĩkana kwa disc icio cia hau. Rĩngĩ ũgatũmwo therapy, rĩngĩ nĩ ũkwenda kũgucio. Ciaga gũthondekana, ciaga gũkũhe relief rĩ, ndagĩtarĩ agoka ningĩ rĩngĩ eke surgery rĩngĩ, atume haha rĩngĩ. Agathe ũguo. Haya, ũgathĩtwo thutha, ũgathĩtwo thutha. Na harĩa kũgũrũ. Na harĩa kũgũrũ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ona ũngĩrora andũ arĩa aingĩ akũrũ rĩ, mathiaga atĩa? Ũguo. Tiguo mathiaga manyitanĩte. Na tigo tondũ ehe, ĩĩ. No rĩu mathia rĩu mũndũ no nginya wĩnyite, tondũ one balance nĩ yaga nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa mwena ũmwe nĩ Mwena ũrĩa mũnyite. wĩ mũgathe, ndagathirwo haha, ngĩcoka ngĩgathwo haha, One. ngĩcoka ndĩ mũgathe ngingo. Rĩu nona balance ndũngĩgĩa, no nginya wethe kamũtĩ ga kwĩnyitĩrĩra, kana ũnyite kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrĩra. Nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu ningĩ ũrĩinamĩrĩire ũguo rĩ, joint ici cia maru rĩ, cikanjia gwĩka atĩa? Kũrĩana. Kũrĩana, ũkagĩa ruo rũngĩ rwa iru. Ĩyo nayo ũgathiĩ ũkahũrwo mbica, ĩgatuĩka nĩ arthritis yake. Ya maru. Ya maru. Ũgeka therapy, kana ũgathiĩ ũgathecwo cindano, kana ũgathiĩ ũgekwo surgery mbere ya wĩkwo replacement. Ruo rũu rũkahana ta rwathira, no rũtithirĩte, nĩ gũthama rũgũthama rũthiĩ handũ hangĩ rĩngĩ, iru rĩrĩ rĩngĩ. Reke nyambe ndũgame haha he kaneti gaka. Kaneti gaka gĩkorwo nĩ ruo rũratura na haha thĩinĩ rĩ, nĩko gakoragwo gagĩtura? Ĩ, nĩ tondũ nĩko kagathaga atakĩrĩ kũgatha indo ciothe, tarĩ gũita, nĩ tarĩ gũita, nĩ ta mũndũ mũitu, nĩ ta mũndũ wĩkĩrĩtwo kĩndũ ngingo. Ĩkahinywa. Tondũ kaneti gaka karahinya nerve, kahinya muscle, gakahinya blood vessels, na gakahinya mahĩndĩ. Koguo indo ici ciothe nĩ njite. Koguo nĩ ta kũ imagine wĩkĩrĩtwo mũkwa ngingo yaku, na niĩ no kũgatha ndĩragatha o kahora. Kahora kahora. O kahora, o kahora, o kahora, o kahora. Nĩkĩo wonaga tũrĩ ciana twĩ very flexible, no ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga, nĩ ũndũ wa kũgwa wanagwa wĩ mwana, mĩrĩre wanarĩa mĩũru, mathĩnjwo wanathĩnjwo, stress wanagĩa, ici ciothe itũmaga mwĩrĩ ũgĩe kĩndũ gĩtagwo inflammation. Inflammation ĩyo nĩyo ĩtũmaga gakonde gaka getea gekũnje, gathiĩ gagĩkũnja, na gatiĩkũnjaga nja gwiki, gekũnjaga nja na kĩ? Na thĩinĩ. Na thĩinĩ. Koguo no ũkorwo wĩna thĩna wa nda, no thĩna ũcio wa nda ndũrĩ nda, wĩkaga nyamũ-inĩ karĩkũ? Kau. Tondũ indo icio ciothe cia thĩinĩ, ona ũngĩrora, ona ũngĩrora Na mbica njega hau thutha. One. Na mbica njega hau thutha. Haha. Nona. Ta soka, hebu songa nyuma kidogo ndio tuone hiyo picha. Soka steps mbili tatu. Na mbica njega muno, na nĩguo goka goka hanini nĩgetha nyone. Rĩu ĩno nĩ icio nĩcio indo cia nda. Rĩu rĩu nĩ ũyũ. Tũmũrorete ũguo rĩ, nĩ ũkuona haha thutha. Haha ũguo, haha thutha. Ĩno nĩ spinal cord. Haha nĩyo ĩno. Okay, nona ici nĩ blood, ĩno nĩ mĩkiha ya thakame wa thakame ĩrĩa ĩtagwo oxygenated na ĩrĩa ĩngĩ ĩtarĩ oxygenated, ĩrĩa yuma ngoro-inĩ na ĩrĩa ĩracoka ngoro-inĩ, na aya nĩ mahũri. Arabu nĩ ũrona mahĩndĩ thĩinĩ ta maya maya. Arabu rĩu nĩ ũrona film ĩno, nona, sorry, nona hena ga film. Ndona hena ga film. Kau ka white nĩko rĩu gaka kĩrĩa gaka? Nĩ gaka. Nĩko kau? Nĩ gaka. Kau ũrona igũrũ? Gaka tũrona igũrũ. Na rĩu nginya na thĩinĩ, ũngĩrora thĩinĩ rĩ, ona ũthĩnjĩte mbũri rĩ, na thĩinĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, mahũri kana nginya namba kĩrĩa thĩinĩ nĩ kũnyoroku mũno, o toguo, ona toguo kanyamũ gaka kahana na thĩinĩ, no indo icio cia thĩinĩ inyitĩrĩirwo kĩ gũkũ thĩinĩ, gũkũ mĩena-inĩ. Nĩwanyita? Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Reke njoke nĩgetha njikare ngĩgũteithagia rĩrĩ kwambata mbica ĩno. Rĩu ĩno rĩ, gũkũ karũa karĩa karegatha rĩ, gaka kegatha rĩ, karahihinya nginya mbaru. Karahihinya nginya mbaru na karahihinya nginya mahũri. Nĩwona? Na karahihinya nginya kĩrĩa mĩkiha ĩno ya thakame. Na hena nerves tũtaronio mbica-inĩ ĩno. Onacio nĩ ireka atĩa? Nĩ irahihinywo. Koguo nginya haha nda-inĩ No ũkorwo na thĩna wa nda. Ona haha nda-inĩ no ũrahihinywo. Ona haha nĩ ũrahihinywo. Ĩkũringana nĩ ha tension iyo ĩkĩte atĩa, ĩgathĩire. Tarĩu karũa gaka kangĩgatha nda yake rĩ, gekũhihinya ma nĩ mara manene. Ma nĩ mara manene. Na rĩu gaka kangĩhihinya haha nda rĩ, no ũgĩe constipation, thĩna wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro, no ũgĩe thĩna wa gas, no ũgĩe thĩna wa acid. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ irio itirahota gũkorwo igĩthiĩ igĩthiũrũrũka mwĩrĩ kĩrĩa mĩkiha-inĩ ĩno o kĩrĩa kana baibũ-inĩ ici kũringana na ũrĩa ihana. Tondũ mwĩrĩ witũ rĩ, ũthondeketwo ũhana thaa 24 hours, o kĩga o kĩga o kĩga kĩa mwĩrĩ gĩ thaa ciagu gĩa kũruta wĩra. Tau nĩ nduragwo nĩ haha nĩkĩ? Haha haha hakwa haturaga nĩkĩ haha? Nona rĩu ũngĩkorwo rĩngĩ ũraturwo nĩ ngingo, tũtikũrora ngingo, tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, kuma gĩthĩnji aciarirwo rĩ nginya ũmũthĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ manahanĩka mwĩrĩ-inĩ wake? For example, gĩthĩnji rĩngĩ waciarirwo wĩ premature, waciarirwo wĩ premature, waciarirwo mĩeri, tuge mĩeri 8, waciarirwo mĩeri 8, nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mahũri maku mati developete fully. Koguo rĩ, mwana ũcio, mwana ta gĩthĩnji nĩ agũkorwo ena thĩna wa allergy aciarwo. Na allergy ici rĩ, recurrence ya allergy rĩngĩ ta sinus, recurrence ĩyo ya allergy ĩtũmaga immune system yaku ĩhane ta kĩronda, ĩkagĩa inflammation. Yagĩa inflammation rĩ, nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ũthondekwo na kĩrĩa, na antibiotics, ũthondekwo na painkillers na ũhĩtũke ihinda rĩu. No rĩu rĩ, ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, karũa kau nĩũigua nĩ kagathĩtwo na thĩinĩ. Na rĩu tondũ nĩ kagathĩtwo na thĩinĩ rĩ, gathiaga kĩgathaga ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga. Rĩu koguo wĩ cukuru ũthiĩ ũgwe wĩkũnje rĩngĩ. Warĩkia wĩra ũke ũrute wĩra wa wabici, ũikara no ũikara ũikaraga thĩ, uma hau ũkaiga ngari-inĩ ũkainũka. Mwĩrĩ waku ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa? Ũkĩnyitanaga ũkĩnyitanaga, ũcoke ũkorwo nĩ ũrarĩa irio ici junk, nacio igeka atĩa? Ikongerera inflammation iyo na ndũrakoma. Thank you. Nĩ reke njoke harĩa nĩ ũndũ wa social distancing ĩ. Nĩgetha nawe rĩu ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Rĩu he kĩndũ ndathoma ndeĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ witũ rĩ, mũndũ ũyũ witũ, tondũ rĩu nĩ twamenya atĩrĩrĩ, to nginya thiĩ ngĩthondekwo angorwo nĩ haha haratura rĩ, njage gũthondekwo mwĩrĩ wĩ wothe, kahama karĩa kaneti karĩa gothe, tondũ ona kanjiti karega kũgũrũ nginya mũtwe rĩ, ingĩka he ũndũ kangĩgathũrwo gaikare ge straight gatarĩ handũ kara gekũnjĩte. Ĩni. Rĩu nĩ harĩ tũthondekaga system ithatũ. System ya mbere rĩ, tũmĩtaga structure. Na structure ĩyo no tuge nĩ alignment ya mahĩndĩ ta ya spinal, ya kĩrĩa, ya skeleton, kuga atĩrĩrĩ, weight yaku kuma mwena wa ũmotho na wa ũrĩo na wa ũmotho rĩ, nĩ balance, nĩ igana nĩ igana kana nĩ 50 50, kana mwena ũyũ ũrũgamaga na 30 na ũngĩ ũkarũgama na 20. Ĩyo nĩ important nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kabica ndehire haha. Kabica ndehire haha rĩ, karonania atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ ũrekĩra ũritũ kũgũrũ kũmwe, tuge gũkũ nĩkuo ũrekĩra ũritũ, mwĩrĩ waku ũkũhana atĩa? Ũkona ta wĩiga ta wĩina ta gũtuĩka center bolt. Ta center bolt. No, no, gũtuĩka center bolt. No, ũngĩrora Ndĩrenda ũkanyite ũguo ta ũka move nĩgetha tuoe mbica ĩyo wega nĩgetha tũmĩone. Yes, nona na rĩu ona ũngĩrora, ona tũngiuma haha, ona tũngĩrũgama haha tũrore, tũtikwaga mũndũ ũthiaga kũgũrũ gwake gũgĩka ũkĩhataga thĩ, ũkĩhataga nja. Kũmwe. Kũmwe. Tũtikwaga mũndũ wĩ haha iru rĩake rĩrathiĩ rĩgĩkaga atĩa? Rĩgĩtonyaga na rĩgĩtonyaga na thĩiniĩ. Tũtikwaga mũndũ ningĩ ũthiaga ta mbaco. Tũtikwaga ningĩ mũndũ wĩna magũrũ flat. Na tũtingĩaga mũndũ ũrarĩa kĩratũ mwena ũmwe. Kĩratũ gĩgathira harĩa thĩ, gĩtirathira gatagatĩ. Gĩtirathira gatagatĩ. Ici ciothe rĩ, nĩ gũtuonia imbalance ĩno ya gũkorwo weight yaku ndĩiganaine kĩ mwena wa ũrĩo na wa kĩ. Nĩgetha balance ĩno yage rĩ, yũkanaga na kĩ? Nĩkĩ tondũ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo mwĩrĩ wake ndũrĩ balance, ũgakorwo mwena ũmwe nĩ ũrekĩra pressure gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ toguo ndauga, rĩngĩ nĩ wagondokire kũgũrũ, rĩngĩ nĩ warwaraga wĩ mwana, rĩngĩ wanagwa. Tũtingĩ nĩ hinya mũno gũkorwo ũgĩtara maũndũ marĩa wanathiĩra kuma wĩ mũnini nginya rĩu, tondũ kĩndũ kĩmwe gĩthiaga na mbere nĩ atĩ Ruo kamũira rũke, ruo rũkoragwo rwĩ kĩrĩa kĩndũ kĩa mũico kwĩyonania na kĩndũ kĩa mbere gũthiĩ. Koguo mwĩrĩ kamũira ũtarwarĩte rĩ, nguonie, ngũtwarĩra haha nĩgetha ũhote kũnyita ũhoro ũcio. Tũroraga mwĩrĩ ũguo, nona tugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo feeling versus function. Ũrĩa ũraigua na ũrĩa mwĩrĩ waku ũraruta wĩra. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno, tondũ ngwĩrire hena system ithatũ. Hena system ĩrĩa ĩtũmaga mahĩndĩ tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ, na nĩyo control, ta kuma ũkĩre ũhote gũthiĩ. Rĩu guoko gwakwa gwĩkĩona, ingĩkwĩra ingĩhinga ritho, ĩyo nĩ he ũrĩa he mwĩrĩ, he part ya mwĩrĩ ĩrĩa yugaga ĩtagwo atĩa ĩyo? Tũmĩtaga motor system. Ĩno nĩ motor, nĩ voluntary, nĩ ũrahota gwĩka we mwene, nĩ kĩndũ ũreĩra wĩke, gĩtingĩka ona kĩo giki. Ndũkũbatara macini. Ndũkũbatara macini. Na nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga autonomic, ta kũhuhia kana ngoro yaku kũhũra, ndwĩciragia. Na ndũiguaga ona ona ndũrikaraga. Ndũmenyaga. Koguo ĩyo nĩ system automatic, ĩtagwo autonomic. Na ĩyo ĩngĩ nĩ sensory, kana ũrĩa kana nerves citũ, ũrĩa mwĩrĩ witũ ũhotaga gũ communicate, ũkamenya atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ndaigua heho, hĩ, nĩ ndakinya gacuma, hĩ, nĩ njikarĩire gĩtĩ, hĩ, nĩ nũgamĩte, Ndathecwo handũ. Nĩ ndathecwo handũ. Ĩyo ĩtagwo sensory. Koguo rĩ, system ici rĩ ithatũ rĩ ci existaga ũguo, cikaraga ũguo ci balance, kana ti gaka hĩndĩ ĩrĩa gekĩte kagucũkĩte ũrĩa gabataire gũkorwo kagucũkĩte ke balanced. Gategathĩte handũ. Gategathĩte handũ, gakoretwo atĩ mwana ũyũ kagucũkĩte 50, mwana ũyũ ũngĩ kagucũkĩte 50, mwana ũyũ gekĩrĩte ũritũ 50 na mwana ũyũ gekĩrĩte 50. Nĩwanyita? Gakorwo kahana ũguo rĩ, system ici nĩ balanced. No gakorwo gatahana ũguo, tondũ mwĩrĩ witũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ nerve tension. Nerve tension ĩno rĩ, nĩ kũgucũka gũkũ, kũgucũka kũu kagucũkĩte, ĩno ĩtagwo nerve tension. Nerve tension ĩtũmaga mwĩrĩ ũkorwo ũkĩhota kũ function kana gũkorwo wĩ balance, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra na kwĩyerethera ũrĩa ũbataire kwĩyerethera. No nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, rĩngĩ mĩrĩre, rĩngĩ ũrĩa posture, rĩngĩ stress, mwĩrĩ witũ wambagĩrĩria system ĩmwe ya ici ithatũ nĩyo yambagĩrĩria na thĩna. Tuge nĩ ya nĩ ĩno voluntary, ĩno ya muscles. Mũndũ ambaga gũtuĩka na weakness. Ũkaigua ndũrahota gũkĩra, ndũrahota gwĩka ũndũ. One ũgacoka rĩngĩ ũkanjia kũgĩa ta ikiha. Ũgacoka Ũranjia kũigua ruo. Ndũraigua ruo, ndũraigua ruo. Nĩ nĩ mwĩrĩ wamba kũremwo kũnogerera, kũremwo gwĩka ũndũ. One rĩngĩ ũkanjia kũigua ũnogete, rĩngĩ ũkaigua ũnyitanĩte. Ici no ithiĩ kahinda kanene mũno, mĩaka. Haya, system ĩno ĩngĩ nayo rĩ, no wanjie gũkorwo wĩna allergies, no ũkorwo wĩna rĩngĩ ũkaigua, "Ah, niĩ na ndokĩra na nĩ mad na ndaigua ndĩ na hinya wa gũthiĩ Ndaremwo nginya nĩ gũkĩra. Kuma ũrĩrĩ. Ũkaigua ndũrenda, gũtirĩ ũndũ ũrenda gwĩka. Ũgakorwo rĩngĩ wĩna mathĩna ma digestion, ũrĩa ũthiaga kĩoro nĩ thĩna, kana rĩngĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũraikara nda yaku ĩkĩimbaga, kana ũkorwo wĩna ma acid nyingĩ, kana ũkorwo wĩna mathĩna wa kũhuhia. Indo ici rĩ, nĩ ithiaga kahinda mũno nigetha ĩno ya gatagatĩ, ĩno ya sensory ya nerves rĩ, ĩtuĩke nĩ ya kanyamũ gaka nĩ kagathwo biũ nginya nerves nĩ cianjia kũigua, "Hey, nĩ tũhihinyirwo mũno." Twahihinywo mũno rĩ, nĩrĩo sensory ĩkaga atĩa? Iguaga ruo. Yambagia gwĩka atĩ gũtũhe signal, na signal ya mbere ĩkoragwo ĩkĩ wambagia kũigua rĩngĩ wetha ĩgĩcenjia, gũkĩhiũha we nĩ wa mbere kũmenya, gũkĩgĩa heho we nĩ wa mbere kũmenya, gũkĩenda kura we nĩ wa mbere kũmenya. Haya, rĩngĩ position yaku andũ makanjia kuona rĩu rĩngĩ nĩ wanjia Ũraikara ũũ. Ĩ, ũraikara na mwena no ndũraigua ruo. Arabu rĩu mũthenya ũmwe ũgokĩra ũkagũthwo nĩ ruo, wagũthwo nĩ ruo rĩngĩ wagũthwo nĩ mũgongo kana nĩ iru. Mũndũ eciragia atĩ, "Ĩ, nĩ kũinamĩrĩra nyinamĩrĩire, nĩkĩo mũgongo wakwa wanjia kĩ?" Wanjia gũtura. Wanjia gũtura. Ũkariganĩrwo atĩ mũgongo ũcio ũkoretwo wĩ umanĩte kĩndũ mĩaka. Nĩwona ũngĩcina makara, ũngĩcina makara mahĩaga wega makaruta ndogo, kũngĩcoka kure makara macio mahana ta mahora, no kwara riũa rĩngĩ Ah, no makara macine. makanjia gũtongerera okay, o rĩngĩ. Nĩ kuga atĩa? Tũhora kaingĩ nĩho nĩ symptom tũtiritaga, tũtiritaga symptoms, mwaki ũkoragwo ũrĩ o harĩa ũkĩhĩa. Koguo kĩrĩa ithuĩ twĩkaga, tofauti itũ na modern medicine, tũ nĩho ngũrani ĩrĩa nene ĩrĩ, nĩ atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ more preventive na modern medicine ĩkoragwo ĩrĩ more curative. Koguo ũthiaga ndũngĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ thibitarĩ ũtakũigua handũ ũru na handũ mwĩre ndagĩtarĩ he ndawa. No ithuĩ nĩ ũgũka, tondũ ithuĩ tũthimaga function, tũthimaga tension ĩno ya kanyamũ gaka. No ũke tũkũre atĩrĩrĩ, ona atĩ niĩ ndirĩ handũ ndĩraigua reke tũrĩ rũgamaga atĩ ũguo rĩ, weight ya mũno ũrĩkũ? Haya, kũringana na weight ũyũ yumĩte rĩ, ĩra cause tension na nerves ici rĩ, he irahihinywo ha, nerves icio hau irahihinywo rĩ, nĩ organ irĩkũ haha thĩinĩ ciranjia kũgĩa thĩna, na ndũrĩ ũranjia kũigua thĩna wacio. Tũkambĩrĩria gũthondeka kuma na hau, tondũ mwĩrĩ wa mũndũ, kũringana na ũrĩa Ngai athondekete, nĩ ũrĩ map. Nĩ ũrĩ map ya o kĩga o kĩga o kĩga, na ũngĩhota kũiga ciĩga ici ciothe ciĩ balanced, kaĩ mwĩrĩ nĩ wĩhonagia, tondũ thĩinĩ witũ nĩ ũrĩ capacity nene mũno ĩtagwo innate intelligence, ability ya kũhota kwĩhonia. Koguo kũringana na ithuĩ tũroraga function, tũtiroraga ruo, tondũ ũngĩrora ruo ũgũtinda ũkĩingata ruo na ndũngĩhota gwĩka atĩa. Ndĩracoka rĩu tũkĩhahe mahĩndĩ. Andũ aingĩ mena thĩna wa mahĩndĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩragia aciari aitũ toguo wata arthritis, gũturwo nĩ mahĩndĩ, gũturwo nĩ mũgongo. Ta tũtarĩrie, ta tarĩria cũcũ wega na maitũ harĩa thĩna kaingĩ wa mahĩndĩ umanaga na kĩ? Nĩ gũkũra, mũndũ nĩ akũra mahĩndĩ magaturwo na tarĩ weka ũndũ mũru? Tene ndeciragia atĩ atĩ nĩ twĩragwo mũndũ akũra nĩ mĩrimũ ya ũkũrũ, nĩguo nani ndeciragia, no kũringana na research ĩrĩa yumĩrĩte nĩ kuonania atĩrĩrĩ, one, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩikara kahinda kanene, tũgĩikara kahinda kanene maica-inĩ. Twĩ generation ya mbere ya gũkorwo tũgĩikara kahinda kanene nĩ ũndũ wa ya ũrĩa kahinda kanene ũrĩa twĩrĩ, no kĩrĩa tũtarĩ tũreka nĩ atĩ gũkũra gũkũ twaikara, waikara kahinda kanene rĩ, maica maku ma thutha ũkorwo ũhana atĩ ũkorwo wĩ wheelchair-inĩ, ũkorwo ũkomete ũrĩrĩ wĩkĩrĩtwo ma oxygen, tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga kĩndũ kuzaga tũteaga ũhoti witũ wa gũthiĩ kĩndũ kĩrĩa nene mũno mũndũ e mũndũ wa gũthiĩ cia thutha ũgũtha ũgũgĩtũra na makinya mĩaka ĩno makauga nĩngue, mĩaka ĩno makauga nĩngue. Ũngĩka ũngĩka ũngĩmenya kũmenyerera waku rĩu wĩ mũnini wĩkinya ũgũkorwo ũrĩ na mobility yaku, ũrĩ na mobility yaku na mobility yaku to ũrĩa warĩ wĩ mũnini, na wakorwo wĩna mobility yaku ta ũrĩa wĩ mũnini, basi ndũgũkorwo wĩna mathĩna ma ruo marĩa twĩ namo rĩu. Reke ngĩkwĩra, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo tũgĩkũra nĩ atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩno tũrona rĩu rĩ, tũtirĩ na experience ya tene. Ti tene andũ matikara kahinda kanene ta ũrĩa tũraikara rĩu, koguo tũtirĩ na experience ya kuona andũ aingĩ magĩkinya gũkũrũ. Na ũngĩrora rĩ, andũ aingĩ nĩ mareka surgery nyingĩ mũno cia gũthondeka kĩndũ kĩmwe, ũthiũ, wrinkles, kũ correct wrinkles as ta thĩna wa gũkũra. Angĩ nĩ mareka kĩrĩa ũhoro wa gũthondeka Cosmetic magego. surgery. Ĩĩ, ya gũthondeka plastic surgery, ya nginya gũthondeka magego, no tũtirahe the same kĩrĩa importance kĩ spine itũ, tũtirahe muscles citũ importance iyo, tũtirahe kagothi gaka kĩrĩa importance iyo. Tũkariganĩrwo atĩ ona ngari ũngĩaga kũmĩ service kĩrĩa regularly, ĩthiaga ĩthirĩte, no mũndũ ũrĩa wa service yake ĩmũcavaga kahinda kanene. Koguo ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ mũndũ athiaga anyitanĩte toguo ngũkuonagia, rĩngĩ nĩ magũrũ, ũgathiĩ ũnyitanĩte, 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 ũgĩkinya mĩaka 50 kaĩ ndũrahota gũthiĩ. Nĩho cũcũ witũ marĩ rĩu rĩ, ũhũragwo mbica, "Hũ, ũmũthĩ nĩ mũgongo, rũciũ nĩ iru, okene kĩongo, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ magũrũ ma thĩ." Nĩkĩo wonaga andũ makũra, mũndũ gwae na ruo na gũtirĩ mũndũ gũthikagĩrĩria, gũtirĩ mũndũ gũthikagĩrĩria, makĩmenyerire wetũraga. Tũgĩkatha, ndĩrenda twambe tũikire tũgĩcokereria rĩ gũkorwo ngĩoya ciũria cia mwĩroreri. Nĩ njũĩ wĩna ciũria nyingĩ mũno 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 wĩna cio. Thiĩ harĩa Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, njũria kĩũria gĩothe wĩna kĩo. Ũcoke harĩa namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩyo ndĩrenda kũrora ndagĩka ici nĩ 22488, nĩgetha kĩũria kĩothe wĩna kĩo kĩgiĩ ũhoro ũcio wa thĩna wa mahĩndĩ, marũngo na gathĩna karĩa gothe kũgiaga, tũreka no tũhote gũcaria kĩũria na tũhote gũcaria anja ya kĩũria kĩu wĩna kĩo. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Good, ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inoro rũcinĩ mũthenya ũmũthĩ, tũkĩrora ũhoro ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩrora ũhoro wa kũmenyerera marũngo, kũmenyerera mahĩndĩ, na twĩna ndagĩtarĩ Hamisi Kote gũkũ thĩinĩ wa studio, tũkĩrora nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ. Nĩ tũrĩ tweciria ũhoro wa mwĩrĩ witũ ũrĩa ũrutaga wĩra. Ũmũthĩ twathomithio mwĩrĩ witũ ũkoragwo ũhana atĩa, na rĩu nĩ wamenya mwĩrĩ waku harĩa tarua. Hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ aratarĩria, ũramenya niĩ njiguaga karuo hau, ingĩhĩtia njĩke ũguo ngaigua hegatha. Nĩ wamenya ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka. No reke nyambe rĩu nyambie kũrora ciũria cianyu gũkũ thĩinĩ wa studio, na ngwambĩrĩria na iria ciĩ harĩa Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, o ũndũ ũmwe na onawe na ya Kawaru. Wĩna kahinda ga kũũria kĩũria o gĩothe kĩrĩa gĩgũthumbũraga, tondũ ũmũthĩ ni mimi na wewe. Haya, reke nyambe njoe kĩũria kĩa rĩrĩ ona itarĩ ndehe. Mũndũ wandĩkĩte atĩrĩ wĩtagwo Karel Lewit. Karel Lewit aigire atĩrĩrĩ, "He who treats the site of pain is lost." Ũguo nĩ kuga atĩa, ndagĩtarĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga gũthondeka harĩa hena ruo rĩ, nĩ orĩte na ndaramenya harĩa ekũrutia? Ĩĩ, ũguo nĩ ma. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũngĩkorwo ta ũrĩa njugire, ũngĩkorwo handũ nĩ haratura, hau haratura no nginya wĩyũrie atĩrĩ, hatura nĩkĩ? Akorwo ndũrĩ mũgũthe, akorwo ti kũringwo waringwo nĩ kĩndũ, no wokĩra handũ nĩ haratura, mbere ya wambĩtie gwĩka maũndũ maingĩ ma gũthogotha hau, no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, haratura nĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere, na wĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩ hatura rĩngĩ? Tondũ Kĩũria kĩu gĩa kũria haratura nĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, rĩngĩ thutha rĩngĩ tuge, reke njoe example ĩrĩa ngũheanĩte ya uncle. Mũndũ ũcio ũngĩũria mũgongo ũyũ wake ũratura nĩkĩ, ũmũrie, okay, mũgongo ũyũ ũratura wambirie gũtura rĩ? Ndĩna thikũ 2. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya mbere mũgongo ũyũ waturire? Akwĩre, ta mĩaka 2 mĩthiru nĩ waturĩte. Ũmũrie, hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo mĩthiru rĩ, wekaga atĩa? Rĩngĩ agũkwĩra nĩ kĩndũ moyaga, nĩ gũtindĩka kĩndũ. Rĩu ũkũmũria atĩrĩrĩ, na mbere ya hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo mũgongo waku waturĩte rĩ, he kĩndũ kĩahanĩkĩte magũrũ-inĩ maku, wanagondoka gondoka, wanatema gũthwo, kana wanagĩa nginya thĩna wa nda? Rĩu nĩ rĩngĩ agũkwĩra rĩngĩ, "Hĩ, nĩ ndirikana ndĩ high school rĩ, nĩ ndagondokete kũgũrũ kana nĩ ndaunĩkĩte kũgũrũ hau." Rĩu nĩ ũkũmenya, nĩ ũkwanjia kũmenya ha akorwo nĩ kũgũrũ kũu nĩ kũunĩkĩte hau, koguo kĩrĩa kĩratũma haha hakorwo hakĩgiana na hakĩrĩka nĩ harĩa thĩ, na no nginya ũthondeke harĩa thĩ mbere ya ũthondeke haha. Ũngĩthondeka haha, ũngĩaga gũthondeka harĩa thĩ, ruo rũu rũtithiraga, ũgũtũra ũthondekagwo. Mary Bushara kũria atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũcio arahihĩria kũ rĩu? Nĩ kaneti. Nĩ kaneti. Koguo tũtingĩiga mũndũ ũgwati-inĩ. Haya, ndĩna kĩũria. Ũyũ nĩ Wangarĩ wa Mũthii, athiĩte Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. My mom ako na shida ya shingo, kujisimamisha na shida, anaambiwa ni nerves, ametibiwa but hakuna change. Angĩnyua ndawa ĩrĩkũ? Atĩ mamu wao ngingo ndĩrũgamagia, ngingo nĩ ĩrĩa ĩkarekagwo ĩika kana yani ndĩngĩhota kwĩrũgamia, athiĩte akerwo nĩ nerves. Mũndũ ũcio ngingo no ĩcoke kawaida, no ĩrũgame? Nĩ kũringana, no nginya wĩke, no nginya mũndũ ekwo kĩndũ gĩtagwo examination, o examine mũrwaru, tondũ ithuĩ tũtithondekaga pain na tũtithondekaga symptom. Twĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩgetha ngingo ĩyo ĩrege kũrũgama rĩ, nĩ kĩĩ gĩekĩkire mbere ya ngingo ĩyo ĩremwo nĩ kũrũgama? Tweyũrie ũguo, tũcoke tũrie, na kĩndũ kĩu gĩekĩkire rĩ, gĩekĩkire rĩa mbere rĩ? Tũthiĩ tũkĩyũragia ũguo, tũcokete na thutha nginya tũmenye kĩhumo ke harĩa thĩna ũcio wambĩrĩirie. Wahota gũkora rĩngĩ thĩna wa mũtumia ta ũcio wambĩrĩirie na thakame yake ya mweri. Rĩngĩ nĩ agĩaga thĩna ũcio mũingĩ, rĩngĩ agĩthiĩ nginya agĩthĩnjwo, agĩkwo maũndũ macio mothe, no ma cause tension nyingĩ mũno ngingo-inĩ. Rĩu ngingo ndĩngĩhota kũrũgama. Ĩni, koguo rĩu no nginya tũkorwo twĩna history ya mũrwaru nĩgetha tũmenye tũgwĩka atĩa. Nĩ mũrĩ mwekora na case ta ĩyo na mũkahota kũmĩ reverse hihi? Tũkoretwo na cases nyingĩ, kwanja cases iria itahonagĩra thibitarĩ, mokagĩra gwitũ. Andũ aingĩ mathiĩte magathimwo, makerwo nĩ tũrakũrora, nĩ tũramenya, tũrona wĩna ruo, no tũtiramenya nĩ kĩĩ kĩũru nawe. Hĩndĩ kaingĩ hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo nĩ rwambo rwĩna thĩna. Ĩĩ, haya. Njoroge toria ndagĩtarĩ, ndĩtagwo Eliza David, ndandĩkĩra harĩa Facebook page yaku Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndĩroria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga njigue ruo kana ta kũgathwo kũgũrũ ikinya-inĩ harĩa hatakinyaga thĩ? Nona haha hatakinyaga Hagatenda-inĩ. harĩa ĩga. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya tũran gũkorwo tũkĩrora maũndũ in terms of functionality instead of handũ wa kũrora signs cia ruo, tondũ rĩu ũngĩrora gatĩndĩ gaka haha thĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkwĩrwo karatura tondũ hena kahĩndĩ gathiaga na thĩ getagwo calcaneal spur, nĩko karatũma Ke ũthecwo. Harĩa no tũkone skeleton-inĩ. Ĩĩ, ũngĩthiĩ Gakoragwo na thĩna. Ũthiĩte thibitarĩ, ruo ta rũu rũkaga haha, wĩragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo calcaneal spur haha ũguo, kana rĩngĩ hĩndĩ ĩtagwo plantar fasciitis haha ũguo. No na ithuĩ ũkĩte kũrĩ ithuĩ, twĩciragia tũrutaga ũhoro ũcio ũkorwo nĩ thĩna wa nda, nĩ hakoragwo na thĩna wa nda harĩ gĩciari kana harĩ nda. Hau nĩho thĩna ũcio ithuĩ tũthondekaga kuma. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũrarora nĩkĩ kĩragatha neti ĩyo. Nĩkĩ kĩragatha harĩa thĩ? Nĩkĩ kĩu kĩragatha neti ĩyo nginya karemwo nĩ gũkinyithia thĩ, atĩ kũgũrũ gũtingĩkinya thĩ? Kanyaga, kanyaga. Na atĩ ndangĩhota gũkinya, agĩgũkinya na aigua ruo. No nginya hakorwo he kĩndũ kĩragatha, kĩ kĩragatha hau ankũ ĩyo ũguo. Na no nginya wethe kĩrauma ha. No gĩkorwo gĩkiuma haha, no gĩkorwo gĩkiuma haha, no gĩkorwo gĩkiuma haha, no gĩkorwo nginya gĩkiuma mũtwe. Na reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ e mũthĩnje rĩ, rĩrĩa atigĩaga na scar, no kaneti no kahote kũgathũrwo Ĩĩ, no nginya handũ hathĩnje? No kagathũrwo. Tarĩu mũndũ mũirĩtu, mũtumia ũgĩte CS, mũndũ ũthĩnjĩtwo nda, kana mũndũ wanathĩnjwo handũ kana wanatihio handũ, netio kaneti kau nĩ kahotaga kũgathũka wega? No kagathũrwo mũndũ angĩka atĩ angĩkwo assessment, na ekwo assessment athondekwo karegerio na aheo exercise cia gũtũma mwĩrĩ ũkorektwo, tondũ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ ũhonaga na stages ithatũ. Stage ya mbere nĩ ĩrĩa ĩkoragwo tũmĩtaga painful stage. Ĩno stage ya painful stage rĩ, nĩ stage ĩrĩa ũraigua rĩu kũnyitana kũu, ũraigua ruo, ũraigua atĩa. Rĩu ithuĩ kaingĩ tũmenyerete atĩrĩrĩ, ndathiĩ ndanyua gatawa, karuo kau gathira, niĩ ndahona. Hau tũkoragwo tũkĩũra nĩkĩ? Tondũ ĩyo no symptom wa release. Mwĩrĩ waku nĩgetha ũgũture toguo njugugĩte rĩ, nĩ ũkarĩte kahinda, nĩ ũikarĩte wĩgonyete ũguo kahinda kanene mũno, koguo ona ruo rũu rwathira, mwĩrĩ waku ndũrĩ ũracoka kĩ. Ndũracoka alignment. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩ important nĩ kwamba kũnina ruo rũu. Number 2 nĩ gũka kũhinyia alignment ya mbe ĩcoke. Ĩyo ĩtagwo stability stage. Haha nĩ exercise ũkũheo, nĩ ũkũheo ũhoro wa irio, nĩ ũkũheo, nĩ ũgũtarwo ũhoro wa nginya wa toro na kĩ na maũndũ ma gwĩka nĩgetha mwĩrĩ waku wanjie gũcoka balance. Alafu kĩndũ kĩa mũico nĩ gũkũruta haha ha stability gũgũtwara haha ha wellness. Wellness nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũra function ũtarĩ na tightness, ũtarĩ na ũtarĩ na weakness, ũtarĩ na fatigue, ũtarĩ na constipation, ũtarĩ na gas, ũtarĩ na kĩ. Hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ waku ũra function 100%, wĩ flexible. Mwĩrĩ waku ũkĩruta wĩra ũguo nĩ hinya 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 mũno ũkorwo ũkĩna ndwari ĩyo yothe. Ndagĩtarĩ, aria ũhoro wakwa biũ, tondũ niĩ mũthenya ũmwe ndaiguire karuo haha mũgongo. After 2 days, ile uchungu nilikuwa nayo on my right leg, wewe, yani karuo gakanjia haha mũgongo, gacoka gaikũrũka kũgũrũ gũkũ kũngĩ kwa kuorio, hata siwezi elezewa. Kawaida ya Kenyans, painkillers. No ndathire thibitarĩ na kwĩ hĩndĩ njiguaga tarĩ mwaki kũgũrũ, kũgũrũ-inĩ kũu, kuma iru nginya harĩa twara-inĩ twa kwa kũgũrũ. Thĩna ũkoragwo arĩ kũigua ruo, ũkaigua nginya kũgũrũ gwĩ kũhiũ, no nĩguo ambĩrĩirie na karuo ka mũgongo. Tondũ rĩu rĩngĩ no ũkore kaingĩ agĩkorwo ũkĩigua rugarĩ mũno, raini ĩno ya na thĩinĩ, ĩno ya na thĩinĩ ũguo, nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte mĩkiha itũ ya thakame. Koguo rĩngĩ no hakorwo na akorwo araigua ruo mwena ũyũ, atha gũkorwo hena kĩndũ rĩngĩ kĩhanĩkire mwena ũyũ ũngĩ, na kĩndũ kĩu no kĩgucie ũguo mwena wa na thĩinĩ. Wona kĩngĩgucio ũguo mwena wa na thĩinĩ, ĩno kĩande kĩu kĩa mwena ũcio nĩkĩo gĩkoragwo kĩna thĩna. Gwĩ kwanjia kũigua ruo ha mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ ũngĩ. Koguo ĩthiaga opposite. Ĩ tondũ ona ithuĩ tũgĩthiĩ tũthiaga ũũ. Tũthiaga opposite, ũthiaga kũgũrũ gũkũ mbere, gũkũ thutha, koguo ũkĩgamaga ũguo, ũgathiĩ ũkĩgamaga ũguo. Na ũngĩrora muscle citũ, ona he mbica ta ĩyo wĩkĩrĩte haha, nĩ kuona atĩ gũtirĩ muscle, muscle citũ ihana triangle. Ciothe itikoragwo irĩ straight. Ciothe ithiĩte ihana triangles. Triangles ici rĩ, nĩcio itũmaga mwĩrĩ ũhote gũtũhe map ĩyo ya ũrĩa ũrutaga wĩra, tondũ he point ĩrĩa ĩtũmaga joint ĩno ĩthiĩ ũguo. Tondũ point ĩyo ĩtũmaga joint ĩyo ĩthiĩ ũguo nĩ muscles ciũkĩte ikanyita haha na haha, igatuĩka rĩu atĩ rĩu haha ĩroya ũguo, koguo kũu gũkahota kwĩyoya. Koguo haha hangĩkorwo hanyitanĩte, guoko gũtingĩyoya. Wanyita? Alafu nĩ harĩ point o ici nyingĩ igoka ikanyitanĩra haha nĩgetha guoko kũu gũhota gũkorwo kwĩyoya. Kũhote gũtwarana, kũ move. Kwĩyoya kũrĩ ũguo. Tondũ brain itũ ĩmenyaga indo igĩrĩ, ĩmenyaga direction na ĩmenyaga movement na direction. Koguo ti muscle ĩmwe ĩrutaga wĩra ũcio. Ũguo nĩ ũkwenda gũthiĩ, ndũkuga atĩ reke ndware biceps, no kũgũrũ gwaku, mwĩrĩ waku menyaga ndĩrenda gũthiĩ mbere ũguo, koguo gũtwara mwĩrĩ mbere na direction ĩrĩa ndĩrathiĩ nĩ mbere. Koguo nĩ direction na kĩrĩa na Position. Na position. Haya, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩna problem, the heels of my foot are painful, especially in the morning when I wake up." Ũyũ nĩ Lioness Babe aranjĩra atĩrĩrĩ, "I have this problem, the heels of my foot are painful, especially morning when I wake up." Ndokĩra rũcinĩ rĩ, nĩ njiguaga heels ngũcia nĩ ikinyai. Ĩ, tũtende tũtũ. Harĩa ikinya ĩ. Nĩ aiguaga ruo okĩra rũcinĩ. Thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ? Thĩna wake no nginya ũkorwo na thĩna wa nda, no nginya akorwo na thĩna wa nda, either akorwo na gas, akorwo na acidity, kana akorwo na constipation. Ndangĩaga thĩna wa nda. Nĩgetha ĩkagatha rwambũ rũkagucia ĩ harĩa. Rũkegucia na gũkũ thutha na rwegucia na gũkũ thutha, rĩu rwegucia na kũu rũkwĩgathĩra haha. Nona kanyamũ gaka gaka ka white ũguo, gaka nĩ kegathaga mũno na kegucia, rĩu kagucia ũguo, gakagucia ũguo na thĩiniĩ, no gati rĩu karagucia gũkũ no nĩ na thutha. Nona rĩu gakũgatha gũkũ guothe. Rĩu tũtende tũtũ kĩroko rĩ, agakorwo arĩ stiff. Gaka nĩ gagũkorwo ge stiff. Rĩu no nginya athiĩ athiĩ karegere. Karegera O nĩ rĩ. keregeragia rĩmwe. Ĩ, kĩroko rĩu agĩkinya kĩroko akĩenda gũthiĩ bata mũrũme ũrĩrĩ, ndangĩhota gũkinya tondũ nĩ kagathe, nĩ stiff. No athiĩ athiĩ gakaregera, kaigua ruo rũcio nĩ rwathira, no rũthiaga rũkĩbuilda, gũtirĩ rũthira rũkoragwo rũthirĩte, rũgĩthiaga rũkĩbuildaga rũkĩbuildaga. Rũkarema. He hĩndĩ rũkarema kana rũmũhe thĩna ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ena nda rĩ, nda githĩ ndĩegatha? Githĩ rwambũ rũtiegatha rũrũ rwa mbere? Nĩkĩo maturagwo nĩ mũgongo. Mũtumia ena nda, tofauti yake nĩ gũtuĩka na yangĩenda mwĩrĩ wake nĩ wambaga gwĩka atĩa, kwĩhaca na thutha ũguo na ngingo gũka na mbere nĩgetha akorwo na balance. No tofauti ya mũndũ wĩna nda na stiffness ya gaka nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ kĩrĩa hormones ariricaga, mũtumia arutaga hormones icio rĩ, ciĩtagwo citũmaga mwĩrĩ wake ũthiĩ ũgucũke na ũregere. Koguo ũgĩturwo ũgĩturwo wĩna nda, nĩ gũtuĩka rĩngĩ magũrũ maku kana harĩ na gathĩna kangĩ warĩ nako mbere ya Koguo ũgĩe nda ndĩagĩrĩire gũtũma kũrehera mũtumia thĩna. No. Mwĩrĩ wake Ngai nĩ aũmbĩte ũndũ nĩ ĩangĩthĩnjwo, ĩathĩnjwo handũ ha kũruta mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa tugaga ya normal delivery rĩ, na ona gũtuĩka kĩrĩa ti abnormal, na gũtuĩka ndagĩrĩirwo gũthĩnja ti abnormal rĩ, CS na pushing rĩ, no ĩrehere mũndũ mathĩna ma mũgongo. Research ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkwo, hena research ĩrĩgĩte gwĩkwo na ĩkonania difference nene mũno ya mwana ũciarĩtwo na C-section na mwana ũciarĩtwo normal. Ũngĩrora ciana nyingĩ iria iciarĩtwo na C-section cikoragwo na allergies nyingĩ mũno. Ũngĩrora ciana icio iciarĩtwo normal delivery, ikoragwo na less Ihe allergies. Nyina ihe nyina. He nyina rĩ, he nyina nĩ thĩna nĩ kĩu nĩ rwathe wagĩa rwa maica. Nĩkĩ watema haha ndũrĩ gũtemwo haha getagwo bikini. Iruka retwo bikini. Eh, rĩu reke ndĩrenda kuona ũrĩa gũkũhana. Ndagĩtarĩ agũtema na agucie ũguo. Nigetha ahimbĩre hau kĩronda kĩu. Ĩĩ, ona nĩ atema ũguo. Haya, mũtumia ũyũ rĩ, kĩronda gĩkĩ rĩ gĩtuĩkaga sensitive aingĩ maica mao mothe. Kĩronda gĩkĩ gĩkoragwo gĩ Kĩhuti ũkaigua sensitive. thithi. Ĩĩ, gĩkoragwo gĩ sensitive, no rĩu kĩronda gĩkĩ ũrĩa gĩkaga rĩ, tondũ nĩ warenga continuity ĩno ya haha ũrĩa nerves muscles ici ihana igucanagia rĩ, no marĩ ũrĩa fibers ici ikoragwo ibataire gũkorwo ikĩgucania rĩ, pressure ĩyo yothe ĩcokaga haha mũgongo. Atumia aingĩ arĩa mekĩte CS, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo rwa mũgongo, na marĩkia ruo rwa mũgongo mathiaga ruo rwa maru. Nĩkĩ ciratwarana atĩa? Nĩ ũndũ wa ũguo ndakuonia. Nĩ ũngathire nda. Ĩ, nĩwona rĩu haha nĩwona kĩrĩa gĩkũgucũka mbere nĩ maru. Rĩu koguo thĩna wa mbere wamba ũkaga maru. Haya, akorwo ti maru magĩaga tũtũ thĩna ũcio to ũcio tũrarĩrĩria. Wa gatende. Akorwo ti gatende, ngingo. Ngingo. Arĩtũraga auga nĩenda Yatũraga ũũ. Ĩ, nĩendaga kũhihinywo haha. Matũraga na tũtawa twa rĩrĩ twa ruo. Twa ruo. Painkiller. Kana ĩ, kana agathiaga massage, kana akagĩaga headache ĩno. Mild ĩrĩa ĩhe migraine. Ĩ, migraine ĩno. Haya, niĩ Njoroge kuma ndekwo CS mũgongo wakwa nĩ warehire thĩna, na thĩna ũyũ wĩna atumia aingĩ a CS. Wathecwo cindano ya kũgandia spinal cord nĩguo we mathĩna maku mambagia. Ũcio nĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Hadasa Njoki. Ĩ, tondũ nĩ ũguo ndĩrauga nĩ Na maigaga nĩ elective. Ũmenye ĩno ti emergency. Aingĩ rĩu matirathiĩ gũthĩnjwo atĩ tondũ nĩ emergency, arathĩnjwo atĩ nĩ elective nĩgetha ndagathũke ciĩga cia na gũkũ thĩ. Niĩ njugaga ni kũringana na experience ĩrĩa ngoretwo nayo, tondũ ndutĩte wĩra wa mĩaka 21, ũrĩa njũkĩte kuona na ngĩetha search ya nĩkĩ gĩtũmaga tũrware, nyonete atĩ mwĩrĩ wa mũndũ ndũbataire gũtemwo handũ. Nĩ atĩa? Tondũ njugaga tondũ Ngai ekĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wĩna map, na map ĩyo no ĩhote gũtũma ũkinyĩre o kĩga o kĩga o kĩga kĩa mwĩrĩ. Koguo rĩ, akorwo nĩendaga tũgĩage ciana na gũthĩnjwo rĩ, angĩatwĩkĩrĩire kamũhuko ĩ, kana kena kanyororo tũkahingũra na ũkahinga, ũkaruta mwana na ĩ, ũkaruta mwana na Ũgacoka ũgacokia. ũkahinga, ĩ. No tondũ ndatwĩkĩrĩire kanyororo kau, no nĩ atwĩkĩrĩire njĩra ĩrĩa mwana ũcio abataire kũgera. Tũbataire tũ maintain mwĩrĩ witũ ũhote gũkorwo ũkĩheo mwana kũringana na ũrĩa Ngai athondekete. Yes, kũngĩkorwo kwĩna emergency, no nginya wĩkwo, no nginya ũteithĩrĩrio, no nginya mwana na nyina nyina macĩvwo. Na nyina macĩvwo. No niĩ ndingĩ advise mũndũ akorwo atĩ focus yaku ũrenda gũthiĩ ũrathiĩ gũciara na CS nĩ ũndũ ndĩrĩ ruo. Ũrĩa ũrariganĩrwo wagĩa permanent damage for the rest of your life. Ta thikĩrĩria mũndũ wĩ haha wĩtagwo Susan. Susan nĩ ena thĩna mũingĩ mũno. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, mũgongo wakwa ũngiĩte for long. Mũgongo wake, everything I prolong is a problem. Angĩtiĩka kaũndũ araiharaihĩrĩrie nĩ thĩna. Ngoretwo na therapy ĩtagwo lumbago. Lumbago nĩ rĩu tambia twĩre lumbago nĩ kuga atĩa? Lumbago nĩ kuga wĩna ruo mũgongo. Hau mũgongo wa kĩanda. Ĩ, ĩno. Hau nĩho hetagwo lumbago hau, ĩ. Rĩu ruo. Araiga, "I overworked as a child." Nĩ arutithirio wĩra mũingĩ mũno ta ta ũrĩa twĩragwo andũ a Misiri ũrĩa marutithagio wĩra. Akaiga, "Oh, one time I had a beating from a teacher." Nĩ arehũrwo nĩ mwarimũ. "And when grown ngĩkorwo na three CSs. What should I do?" Ekĩtwo CS, athĩnjĩtwo maita matatũ. Rĩu no nginya angĩetha ndagĩtarĩ ũĩ ũhoro wa rwambũ na ũĩ kũregeria rwambũ, tondũ no ngwĩre rwambũ rwake nĩ rũnyitanu ũguo, no nginya rũkorwo nĩ rũnyitanu na gũkũ mbere kũu arengirwo CS. Nona pose yake ũrĩa angĩthiĩ ũngĩnyitana na mbere, na no nginya gũkũ ahũrĩtwo thutha nakuo gũkorwo kwĩna stiffness toguo. Rĩu rĩu no wone rĩngĩ arũgamĩte ũkũmuona mbica yake hana ũguo. Rĩu tiga ũregerie rwambũ rũrũ na na thĩ na igũrũ na gũkũ ũrugucũre, ruo rwake rũtingĩthira. He mũndũ ũranjĩra kamũndũ gaka nĩ gathaka mũno. Andũ marona kamũndũ gaka magatheka. Thengiũ mũno inyuĩ ithe mũrerorera. Njoroge, atumia tene nĩ mathĩnjagwo makĩgĩa ciana? Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo, nĩ mũndũ woria tene anga gũtiathĩnjanagwo tene. Ũngĩrora Gwetagwo atĩa? Niĩ ndingĩrora nginya ngĩkũra, ngĩkũrĩrĩra rĩ, itũra ritũ ũiguĩte mũndũ nĩ athĩnjwo nĩ kũheo mwana yarĩ ta news. Nĩ waikaraga kahinda kanene mũno ũtarĩ waigua mũndũ Ũguĩte mũndũ ũthĩnjĩtwo. nĩathiĩ theatre. Ĩĩ, tũiguĩte mũndũ nĩathiĩ arĩ ũhoro mũnene mũno. Niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, twakinya 2000 rĩ, kaĩ atumia mekire atĩa? Ũrĩa maheagwo ciana gwacenjirie atĩ no nginya mathĩnjwo? Tũkarora na tũngĩrora nyamũ gĩthaka, gũtirĩ mũndũ ũrora nyamũ icio, no iheagwo ciana natural, tondũ Ngai agĩtũmba nĩ amenyaga ũrĩa areka atĩ We are a natural system, we are self repairing, atĩ nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩhonia na nĩ tũkorwo tũbataire gũkorwo twĩna physiological functions cia kũhota mwĩrĩ witũ gũkorwo ũkĩheo mwana ũcio na akahota mwana ũcio gũkorwo akiumĩra. Na agacoka normal. Agĩcoka normal. Na nyina akaigua arĩ o sawa. Akaigua benefit cia kũheo mwana through the njĩra ya kawaida nĩ nyingĩ mũno, nĩ itingĩtarĩka. Nĩkĩ? Tondũ one, ũgerete njĩra ya mwana, research ĩratwĩra atĩ mũndũ nĩaheagwo kĩ, nĩangainaga immunity kuma kwĩ nyina mwana ũcio. Namba ĩmwe. Namba igĩrĩ, nĩ ũndũ mwana aumaga agĩthiũrũrũka, ndaumaga straight, aumaga ta arathiũrũrũka ũguo, na noguo mwĩrĩ witũ ũthiaga ũgĩthiũrũrũka ũguo. Gũthiũrũrũka ũguo gwĩkaga atĩa? Gũtũmaga mwana ambe ahihinywo mahũri, maĩ marĩa mothe me mahũri macio makauma mbere ya mwana ũcio ume. Nĩkĩo wonaga mwana auma endagwo ekaga atĩa? Arĩraga na kĩrĩrĩro kĩnene, mahũri meke atĩa? Maiyũrie rĩera. Aya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Koguo indo ici nĩ tũndũ tũnini tũthiaga tũgĩteaga, na tũndũ tũu twaringanĩrwo tuothe tũtũmaga mwĩrĩ witũ ũ react in a very different way. Ndagĩrĩ, tagarũra mũndũ ũyũ tũmuone mũgongo ĩ, nguonie gathĩna karagia mũtumia ĩ hau ũretwo Njerũ Mrs Kariuki. Aranjĩra atĩ nĩaiguaga haha, nona haha cianda-inĩ ici cierĩ. Haha. Hau reke ngũtarĩrie na Gĩthũngũ nĩgetha ũtarĩrie na Gĩkũyũ. "Sometimes I feel like muscle cramps between the shoulders. I have muscle cramps behind the lower left leg." Nona hau igũrũ na kũgũrũ gwake gwa thutha rĩ, haha thĩ. Tagari gũtarĩria maitũ ũcio nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩmũgia. Reke njoe na example, njuge atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ arĩ rĩngĩ nĩ ekĩte CS, tondũ nĩyo tũgũkĩaragĩrĩria. Ũndũ wa mbere maitũ ũcio ũrĩa ekĩte rĩ, akorwo nĩ arĩ CS na hũthĩrĩte ta CS rĩ, Na ũtũtarĩrie korwo nĩ arĩ CS na kana korwo ndarĩ. Korwo ndarĩ, rĩu ndatara korwo ndarĩ CS, kĩnyambia tarĩ twambire tu assume ndekirwo CS. Korwo ndarĩ CS, muscle ciake ũguo ikorwo ciĩ balance, igucũkĩte wega, hatirĩ tension ya hatirĩ mwena ũrĩa agucĩtio ũguo. Nona haya, reke tuge rĩu ningĩ nĩ ekwo CS na aruta wĩra wabici. Kau kidogo hivi haha rĩ, nĩ harengwo ũguo, na tuge ũguo ekĩte ciĩga ithatũ. Ĩ, ũyũ nĩ ũngĩ rĩu. Oh. Ũyũ nĩ ũngĩ. Haya, tuge ekĩte ũguo, nona yamũgucia ũguo rĩ, mwĩrĩ wake ũgũthiĩ ũguo, no ndangĩthiĩ ũguo. Ũrĩa agwĩka rĩ, agwĩka ũguo. Nona pose yake ũrĩa yacenjia, ngingo yake nĩ yathiĩ Agĩikara ũguo. ũguo, ĩĩ. Agĩikara ũguo, yeah? Na rĩngĩ nauga aruta wĩra kompiuta-inĩ, koguo athiĩ kompiuta-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, o mũthenya o mũthenya rĩ, areka ũguo, koguo nayo haha ageka atĩa? Hakagatha ũguo. Hagatuĩka tight mũno. Ĩtiguo? Ĩĩ. Haya, rĩu nĩ athiĩ, nĩ eka atĩ nĩ acoka wĩra-inĩ wake, mũtumia ũcio rĩ, nona haha ũrĩa hagathĩte. Rĩu pain ĩraigua haha rĩ, nĩ tondũ muscles ici rĩ, nĩ cianogire nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũnyitĩrĩra mwĩrĩ, kũnyitĩrĩra mwĩrĩ ũikarĩte, tondũ nĩ ta kũgucia ĩragucia haha hacoke ũguo. No rĩu nĩ no nginya mwĩrĩ ũrenda gũikara ũrĩa wagĩrĩire. Mwĩrĩ ũgucĩtie ũguo, no muscles ici rĩ, irageria gwĩka atĩa? Kũiga mũndũ ũcio. Kũgucia mũndũ ũcio ũguo. Rĩu thutha wa kahinda kaigana ũna rĩ, thutha wa time rĩ, ici muscle nĩ gũfatigue cifatigaga, cia fatigue rĩ, ũkanjia kũigua ruo. Nĩwona? No thĩna ũcio wothe rĩ, wĩnda ũrauma na gũkũ mbere. Kaũndũ gekirwo ĩ harĩa thĩ, kũgũrũ gwake kwa left harĩa thĩ. Haya, nona rĩu ũnyitĩtwo ũguo. Na nĩ ũndũ- ngingo nĩ ĩrehire na thĩna. ngingo nĩ ĩĩ, na no nginya ũthiĩ. Rĩu no nginya pelvis yaku haha, haha no nginya ĩrĩ shift ũguo, tondũ rĩngĩ ndagĩtarĩ arĩkia gwĩka surgery yake rĩngĩ ũka tũibe. Arĩkia gwĩka surgery yake haha ũguo rĩ, tuge rĩngĩ mwena ũyũ rĩ, nĩ atumire mũno. Nĩ kwa assume nĩ atumire mwena ũcio mũno hanini, rĩngĩ nĩ anyitire mwena ũcio mũno akĩrĩkĩrĩria surgery. Nĩwona rĩu mwena ũyũ wainamwo ũguo na nĩ ũinamĩte tondũ na wagari mbere. kwĩgatha nĩ ũkũigua ruo. Rĩu menye mũndũ atua kwĩgatha ũkaigua ruo rĩu, ũkaboco gũikara ũguo. Ũguo nginya hĩndĩ ĩyo ũkaigua ta wahona, no rĩu hĩndĩ ĩyo posture yaku no weka atĩa? Nĩ yacenjia. Rĩu wonaga tension ĩyo yũkaga ngingo na no nginya na maitho. He, kwĩna ciũria nyingĩ mũno, ndagĩtarĩ. Haya, Njoroge, huyo mtu akifunguliwa atusalimie na sioni ni kama anajua. Nĩ tũkũmũreka mũgeithie. Aya, mũndũ angĩteithia atĩa tiga gũthiĩ thibitarĩ? Mũndũ angĩteithĩka atĩa tiga gũthiĩ thibitarĩ? He ũndũ ũngĩkĩka handũ ha gũtũra ũnyuaga ndawa? He ũndũ mũndũ angĩhona ategũtũra anyuaga ndawa icio atũraga nacio? Na wa mbere ũtanoka kĩũria gĩkĩ, tondũ kĩũria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndondo wa Ndũrĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, mathĩna marĩa maragia aciari itũ thaa ici nĩ pressure, ũhoro wa thakame gũteng'era na cukari. Ta twĩre, kũringana na mwĩrĩ ũguo hana rĩ, he ũndũ mũndũ angĩgirĩrĩria kũrwara mũrimũ wa cukari kana kũrwara mũrimũ wa pressure? Ĩni, thank you. Ũrĩa njugire, kwĩna system ithatũ, na system ici no nginya i balance. System ya mbere nĩ ĩtagwo structure, ũrĩa mwĩrĩ witũ ũmbĩtwo, mahĩndĩ na muscles. System ya kerĩ nĩ metabolism, ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũrutaga wĩra, na system ya gatatũ nĩ thitima kana current ĩrĩa ĩtũmaga mwĩrĩ ũcio ũhote gũthiĩ. Tũgĩaga diabetes kana tũkagĩa pressure hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na balance ya system ici ithatũ. Nona rĩu niĩ, for example, tuge ndĩna a lot of stress. Stress iyo gũtũma mwĩrĩ wakwa ũkorwo ũkĩruta inflammation nyingĩ ta mamira. Inflammation nĩ mamira, reke njuge inflammation nĩ ta kĩmira. Ũkorwo ũkĩruta kĩmira kĩingĩ mũno, na tũĩ nĩ tũĩ atĩ kĩmira gĩkorwo kĩ handũ nĩ hagĩa infection. So kĩmira gĩkĩ gĩkorwo gĩkiuma, gĩkĩrutwo nĩ gĩkĩ gĩgũtũma niĩ nguci ngathe gaka na ndute alignment ya kĩrĩa ya mahĩndĩ maya. Haya, o ũrĩa mwĩrĩ waku ũgũthiĩ na mbere rĩ, ciĩga ciakwa cia thĩinĩ nacio rĩ, igũthiĩ igĩcenjia. Akorwo nĩ digestion yakwa ĩgathiĩ ĩgatuĩka slow tondũ nĩ ndĩragĩa constipation, koguo na irio iria ndĩrarĩa itiraha benefit mwĩrĩ wakwa, ũkanjia gũthiĩ gũtuĩka slow. Na kĩndũ kĩngĩ ndĩreka, ndĩna iratũ hĩndĩ ciothe. Gwĩkĩra iratũ rĩ, gwĩkĩra iratũ nĩ kĩndũ kĩega, na gwĩkĩra iratũ nĩ kĩndũ kĩũru. Reke njuge nĩ kuga atĩa. Nona tũthiĩte tũtarĩ na iratũ, ũkinyĩte thĩ, mwĩrĩ witũ nĩ kũrĩ charge ũchanjaga, nĩ kũrĩ charge ũchanjaga, ũkarĩ kĩndũ gĩtagwo vagatone. Vagatone nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ inflammation nĩ nyingĩ rĩ, tondũ mwĩrĩ witũ wĩna ions igĩrĩ, positive na negative. Wekĩra iratũ kahinda kanene, wĩutilizaga all the po- most of the positive ions, mwĩrĩ waku ũka build inflammation. Ĩno ũndũ wa maũndũ maya mangĩ ũragĩa, stress ya wĩra, alignment ya structure, stress, stiffness ya gakarwambo, ici ciothe igakorwo na inflammation. Rĩu waga gũkorwo ũgĩkinya thĩ, mwĩrĩ waku ndũgĩaga athi ta nyũmba. Ona nyũmba nĩ ĩrĩ athi, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ athi. Nĩ twendaga kũgĩa that recharge, no ũngĩkĩra iratũ kahinda kanene, inflammation ĩyo na kuma haha nĩ ĩrehaga thĩna mũno. Ndonire research ĩno ngĩamba ngĩmaka mũno hĩndĩ ĩrĩa mbere kuona research ĩyo, na tondũ mũndũ ahũragwo mbica, he mbica ũhũragwo ya kuonania mwĩrĩ waku ũrĩa PET scan. Ĩhĩ, ĩtagwo thermography, ya kuonania mwĩrĩ waku ũrĩa wĩna inflammation, na akonania mũndũ ũcio akinyĩte nyeki-inĩ na mũndũ ũcio ena iratũ, tofauti nene mũno. Ũkona hana tarĩ kũhĩa arahĩa ena iratũ, na aruta iratũ athiĩ nyeki-inĩ ndagĩka ta 20, kũhĩa kũu guothe ũkona gwacenjia. Nĩ kuga atĩa? Ithuĩ na environment no nginya tũikaranie. Na No nĩ Ngai nginya watũmbire ũguo. Ĩni no nginya tũikaranie, na tũngĩaga gũikarania tũdistortaga ũrĩa mwĩrĩ witũ ũraruta wĩra. For rĩu, ta rĩu example, ũngĩrora ta nĩ tũragĩa kĩrĩa, nĩ tũragĩa 5G. 5G ĩkũ distort ũrĩa current ya mwĩrĩ witũ ĩrutaga wĩra, tondũ mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ thaa na nĩ ũrĩ frequency. Current ici ciothe ciaringanĩrwo rĩ, iratũma mwĩrĩ witũ ũgatuĩka more ionized gũkĩra ũrĩa ũbataire gũkorwo ũrĩ ionized. Watuĩka more ionized, ũkagĩa inflammation, ũkanyitana, wanyitana gakarwambu, ũkanjia kwĩgucia everywhere, tũkarwara. Thengio mũno. Reke ndatwamba tuikĩrie rĩngĩ rĩa mũico nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, tũthome, tũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ciratũmwo gũkũ thĩinĩ wa studio. Na andũ aingĩ nĩ marakena, na nũririkane gũtũhe namba, na no nyende tũhe namba thaa ici nĩgetha mũndũ andĩkage handũ kana eharĩrie andĩke handũ nĩgetha tũmenye ũrĩa mũndũ angĩkuona twacokereria. Koguo mũndũ ũkwenda gũkorwo akĩenda namba, nĩ tũgũkorwo tũkĩheana namba. Koguo caria karatathi na karamu, ambe ũteng'ere hanini kunda tũmaĩ, tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyerera mahĩndĩ maitũ na marũngo, na ũmenye maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũrutaga wĩra. Nĩkĩo ndĩracaria mũtaaramu ũgwĩtwo Dr. Hamisi Kote. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ, na tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩmenyerera thĩna wa mahĩndĩ na thĩna wa marũngo, na tũngĩmenyerera marũngo macio atĩa, tondũ to nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũrwaru tũrarora nginya mũndũ ũrĩa mũrwaru nocio hihi e candidate. Mũndũ othe nĩ candidate ya kũrwara thĩna ũcio. Ndona ciũria nyingĩ mũno irorio. Mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Kawosh, Waithaka wa Kawosh, nĩ ndamuona harĩa. Waithaka, geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Waithaka, na ũngeithĩria acio angĩ othe mũkoragwo nao harĩa Kawosh ya Kairũ. No wanjĩra ngũrie kĩndũ gĩtagwo atrophy. Atrophy, ndagĩtarĩ, nĩ ndũ na nĩ honagwo atrophy? Ona ndiramenyete, ndamenyera haha. Atrophy no nĩ kuga atĩrĩrĩ, maso citũ rĩ nĩ inenehaga. Rĩngĩ ũkona maso akagĩa mũndũ akagĩa kĩũga, na kĩũga kĩu rĩ, ũngĩgĩa nerve ya ĩrĩa ĩthiĩte kĩũga-inĩ kĩu ĩngĩhihinyĩrwo handũ haha ũguo kana nginya nyama-inĩ, maso ĩyo ĩgakorwo nĩ ta ĩtarĩ na supply ya kũigana ya kĩ ya maĩ. No uge nĩ ta pipe ya maĩ ĩtarathiĩ, gũtarĩ na irrigation njega area ĩyo, maso ĩyo nĩ kũhĩka atĩa? Nĩ kũnyiha ĩnyihaga. Ĩyo nĩyo ĩtagwo atrophy. Ũngĩhota kũruta kĩrĩa kĩratũma nerve ĩyo ĩkorwo ĩhihinyĩtwo, no ũhote gwĩka atĩ gũcenjia atrophy ĩyo. Ĩĩ, haya, mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, ũria ndagĩtarĩ, upper back pain, upper back pain ĩrehagwo nĩ kĩra? Nĩngwenda ogoka goke guo nĩgetha kamera ĩyo ĩkorwo ĩ clear hanini. One bas, very good hau, ehe. Araria arĩ o ruo rũrĩa tũkwarĩrĩirie, rũrũ rwa haha. Upper back. Ĩĩ, ruo rũrũ no rũrehwo nĩ indo nyingĩ mũno. No rũrehwo nĩ posture, ũrĩa mũndũ aikaraga, rĩngĩ thimũ, kwanja thimũ nona Ya, rĩngĩ gũtindaga matũraga haha. thimũ-inĩ. Ĩĩ, gũtindaga thimũ-inĩ ũinamĩrĩire ũguo ũtũmaga rĩu watinda wĩkĩte ũguo, nyama ici nĩ kũnyitana inyitanaga na ikagucĩka ũguo. Nĩwona posture yaku ĩkũgucĩka ũguo. Haya, yagucĩka ũguo rĩ, tondũ ũgũthiĩ ũrorete thĩ rĩ, ũgũcoka wĩke ũguo. Nĩwona kũgĩgatha gũkũ gwa thutha haha. Na he ruo mũno tondũ nĩ ndurangĩtwo nĩ ngingo. Haha hagũkorwo hena ruo mũno na haha gĩtura haha either haha ko hambĩrĩirie haha ĩgoka haha kana ithia nĩ gũcenjania icenjanagia ici igĩrĩ. Na koguo tũtingĩrora tu ruo harĩa rũrĩ, no nginya twĩyũrie rwambĩrĩirie hau rwambĩrĩirie hau rĩ, mbere ya hau nĩ harĩ handũ hangĩ. Wahota gũkora rĩngĩ nginya mũndũ wagondokete kana akaunĩka guoko haha akĩgĩa thĩna ta ũcio wa ruo rwa mũgongo. Ndagĩtarĩ, nĩ ũheaga andũ ndawa? He mũndũ ũranjũria ũguo atĩrĩrĩ, we ũthondekanaga atĩa? Tondũ niĩ nĩ njũkĩte gwaku na ndikwenda ũtarĩrie, ndikwenda tondũ ndokĩte itakũĩ. Nĩ ũheaga andũ ndawa? Ithuĩ, reke njuge ndĩ ũmwe wa mandagĩtarĩ anini mũno thĩinĩ wa thĩ arĩa mathondekaga mwĩrĩ ũtarĩ na ndawa. Na ithuĩ tũrĩa twĩkaga, tũroraga indo igĩrĩ tu, tũmenyaga indo igĩrĩ tu, tũkamenya atĩ mwĩrĩ wombirwo atĩa na mwĩrĩ ũrutaga wĩra atĩa. Tũgacoka tũkahe gĩtĩo mũno atĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ hinya ũcio wa kwĩhonia na atĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ mapu ĩyo. Nĩ tũkoragwo tũthomete mapu ĩyo ya mwĩrĩ kuma kĩongo nginya magũrũ, tũkamĩmenya wega. Twamenya mapu ĩyo rĩ, twaruta pressure ĩno ĩranyitanĩra ĩranyita mwĩrĩ waku ũgekũnja rĩ, mwĩrĩ waku nĩ gũtherema ũtherema ũkehonia, ũgacoka ũrĩa warĩ. Nĩkĩo niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa kuga atĩrĩ, niĩ ndikoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa kuga atĩ ũka gwakwa hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo, abana. Niĩ ndĩrenda mũndũ a imagine mwĩrĩ wake ũhana ngari njerũ agũra, na ngari ĩno njerũ nĩ arenda gũikara nayo mĩaka 50 kana igana. Agwĩka atĩ nĩgetha ngari ĩyo ĩikare kahinda kanene? No nginya amĩbangĩre atĩ ngari ĩno nĩ ĩkwenda service hĩndĩ ciothe ndĩramĩhũthĩra, no nginya ĩkwo service, ndore kĩrĩa ndĩrarĩa, ndore alignment ya mwĩrĩ wakwa na ndore ũrĩa ndĩreka nĩgetha hote gũ na stress. Ndingĩrora maũndũ maya matatũ na ngamaroraga kaingĩ, tondũ health kana health and wellness, it's a lifestyle. Nĩ ti kĩndũ ũgwĩka ũmũthĩ ta gũthiĩ gym ũtige, nĩ kĩndũ ũbataire gwĩka throughout your life, kuma twana twaku nginya we. Nĩkĩ? Tondũ harĩa tũgĩkũra tũthiaga tũkĩlusaga mobility, na ndũrenda gũkinya harĩa ha kũ lose mobility atĩ tondũ waikarĩire nginya ũgĩe ruo ũthiĩ nĩgetha ũthiĩ ũthondekwo. Ambĩrĩria tene, thondeka mwĩrĩ waku ũgĩe hinya, thondeka mwĩrĩ waku ũkorwo ũtarĩ na stiffness, thondeka mwĩrĩ waku ũkorwo nĩ ũrahota kũhuhia wega, nĩ ũrahota gũkoma wega, nĩ ũrahota kũmanage stress, nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote gũgũserve na ũhote gwĩ protect, tondũ kũringana na ũrĩa tũmbĩtwo, mwĩrĩ witũ wĩna power ya maũndũ macio mothe. Thank you. Reke ngũhe example ta ihinda rĩrĩ twĩna rĩrĩa corona. Yes, nĩ ihinda rĩa guoya mũno na nĩ ihinda andũ aingĩ mena kĩguoya kĩingĩ na andũ othe metereire o vaccine. Nĩ kuga atĩrĩ, ĩ vaccine ĩngĩaga kũruta wĩra, nĩ gũkua tũgũkua ithuothe tũgũikara ũguo? No koguo no nginya tũkorwo twĩna plan B, kuga atĩa, ona tũkĩheagwo vaccine, ona tũkĩheagwo maũndũ maya mangĩ, no nginya tũrore ũrĩa mwĩrĩ witũ ũrutaga wĩra, tũhote gũteithia mwĩrĩ ũcio witũ ũrĩa ũrutaga wĩra, nĩgetha ona waheo vaccine ĩyo, mwĩrĩ waku ũka boost immunity yothe kuma thĩ nginya igũrũ, ũgakorwo wĩ strong atĩ ndũkũnidi gũkorwo wĩ weak. Tondũ rĩu no rĩngĩ nĩ ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ athecwo cindano nĩ akua. Wahota gũkora rĩngĩ nĩ atĩ yakua tondũ rĩrĩ ona tathecetwo rĩ, arĩ na diabetes na arĩ na hypertension na mwĩrĩ wake ũtũrĩte wĩkĩte atĩa? Wĩgathĩte ũguo. Koguo agĩa corona rĩ, corona ĩragatha mwĩrĩ ũcio maita mangĩ maigana? Matatũ. Koguo ndũngĩhota gĩka atĩa? Kũhuhia. Kũhuhia. No ũngĩkorwo nĩ wahotire nĩ ũigĩte mwĩrĩ waku wĩ flexible, nĩ ũrarĩa irio cia gũteithia mwĩrĩ waku ũ reduce inflammation kana mucus mwĩrĩ-inĩ, nĩ ũrahota kũ reduce stress, ona ũngĩgĩa corona ĩyo, mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ ũkũhota Kũhũrana na gũ-fight mũrimũ na ũcio. nĩ ũkũhota kũhe support ndagĩtarĩ na kĩ na treatment ĩrĩa ndagĩtarĩ arakũhe. No ũikare ũguo weterere tu ũcoke ũrware, ũkorwo wĩna kahinda karitũ mũno. Haya, andũ angĩ, atumia aingĩ, ndĩrona message nyingĩ mũno ndaciona na nĩ wega mũno. Mũndũ angĩinamĩrĩra kũhũra nguo, atumia akĩinamũka ũguo aiguaga karĩ kanyamũ kamũtheca na hau thutha. Ona nĩ kũinamĩrĩra kũinamĩrĩria, akĩinamũka ũguo aiguaga tarĩ kanyamũ kamũtheca nginya ndangĩhota gwĩka ũndũ, ambaga gũikara thĩ akamba gwĩthikĩrĩria. Ĩĩ, nĩ tondũ kaingĩ akorwo rĩngĩ reke njuge na rĩngĩ ndathĩnjwo, we ndathĩnjĩtwo. Ĩyo no tũmĩtaga repetitive use. Repetitive nĩ kuga atĩa? Atumia a gĩcagi, for example, akuire mwana na mũgongo. No aya nĩ akua mwana, Ehiũrĩria maĩ. Ahiũrĩria maĩ, akua mũrigo wa ngũ, athiĩ mũgũnda, ainama. Nona rĩu haha hake rĩ, hatindĩte hagĩkĩte atĩa? Hagĩkaga ũguo. Nona na ti mwaka ũmwe, nĩ kuma arĩ kairĩtu nginya rĩu ahika, nginya agĩa ciana. No rĩu no area ĩno nĩ gũtuĩka ĩtuĩkaga kĩ? Ĩtuĩkaga weak. Yatuĩka weak rĩ, na nĩ ta cuma, unaona, ona cuma ũngĩikara ũgĩkaga ũguo no nginya ĩrĩtuĩka. Nona rĩu yatuĩka ũguo, mwĩrĩ ũgatuĩka stiff, karomba gaka gageka atĩa? Gakanyitana rĩngĩ. Kanyitana rĩngĩ rĩ, ga cause pressure. Haha hagatuĩka stiff. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe tu no kũinamĩrĩra ũguo arainamĩrĩra rĩ, ĩno akaigua "Ĩ, tondũ kĩgucĩtie." Agĩcoka ũguo rĩ, gĩtirenda gũcoka tondũ gĩtireka, ndĩra grind. Gĩtira grind, nĩ gĩ stiff, hena kĩndũ kĩramĩnyita na gũkũ mbere, kũu gĩtireka atĩa, gĩtirambũrũka gĩ straight na kĩraithi. No korwo ena flexibility, korwo ena korwo rĩu ekaga ũguo, eka exercise, maũndũ maya ekaga, no arĩkia hau acoka ningĩ eka exercise tofauti ya gũ stretch gũkũ, gũtingĩnyitana. He handũ hangĩ nona kũgũrũ kwa left, nona haha ũguo, nona haha haha ngiretwo calf, haha ngiretwo calf. Hau behind the knee. Ĩ, haha ũguo rĩ, haha thutha wa iru rĩ, nĩ hatura andũ aingĩ mũno, na ndona message nyingĩ mũno cia andũ, nĩkĩ gĩtũmaga hature, na rĩngĩ ndarĩ kũndũ kũngĩ na thĩna, hatirĩ andũ angĩ haratura tigo haha, atĩ ndangĩiga kũgũrũ gwake ũguo, ndangĩhota gwĩka ũguo kana gũkũnjĩra ũguo rĩ, akaigua ruo. No to ngũkwĩra, reke njuge atĩrĩ, mwĩrĩ wa mũndũ ũthiaga he raini ya kuma kĩongo nginya magũrũ, tũmaga mwĩrĩ ũhote gũthiĩ ũguo. He raini ya kuma haha gũcoka na thutha ya gũtũma mwĩrĩ ũthiĩ ũguo. Ũng'are. Ĩĩ, kana ũkũnje iru. Na nĩ harĩ raini ya gũtũma mwĩrĩ ũthiĩ ũguo, na mwĩrĩ ũthiĩ ũguo, na mwĩrĩ wĩgonye ũguo, na wĩgonye ũguo. Twanyitanĩra? Na ndwagĩrĩirwo gwĩka ũguo hatarĩ handũ haratura. Ĩĩ, ndũbataire gũturwo, ndũbataire kũigua ruo. Rĩu raini icio rĩ, no nginya hakorwo hena kĩndũ rĩngĩ. Aikaraga thĩ kahinda kanene, na ndũ aikara kahinda kanene mũno thĩ rĩ, pelvis ĩno rĩ, ĩno yake rĩ, ĩcenjagia ũguo kana tarĩ ĩgakuhĩha. Kenguonia na gaka, pelvis nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo tilting. Yeka tilting rĩ, ĩkahana tarĩ tarĩ kwĩhocia ũguo. Nona he andũ makoragwo marũgamĩte, wona mathiaga ũguo. Ndona rĩu pelvis ihana ũguo rĩ, nona gũkũ nĩ gwakuhĩha. Ndona gũkũ nĩ gwakuhĩha. Haha hathondekaga kĩndũ, haha hathondekaga ta gĩ cyst. Hathondekaga ta gĩthundo haha. Amwe nĩ magĩaga, ĩtagwo Baker cyst, amwe nĩ magĩaga na angĩ ndĩonekaga. Rĩu nĩ ũndũ wa haha gũkorwo he tight hĩndĩ ciothe rĩ, mũndũ ũcio rĩ, gĩkĩa gĩkĩ gĩkoragwo ta gĩna spasm, ndangĩhota gwĩka atĩa? Kuoya igũrũ. Gũkũnja, tondũ mwena ũyũ nĩ tight, gĩkĩ nĩ tight, koguo gĩtiretĩkĩria ĩno gwĩkũnja, na ĩno nĩ stiff. Nĩwanyita? Koguo no nginya tũcenjie posture ĩno kuma haha coke haha. No na no nginya rĩu koguo rĩ, we wĩra waku ũrĩa mũnene wambaga gwĩka rĩ, nĩ gũtigĩra nĩ wagathũra macu ĩno kana kaneti gaka karũgama karũngara. Ĩĩ, niĩ nĩ kwetha no nginya gaka ka balance, ta ũrĩa ũtangĩa ũngĩamba hama, no nginya hama yaku ĩkorwo ĩgucĩtie mĩena yothe ĩiganaine. Rĩu nĩguo tũroraga mũndũ, tũkamba mwĩrĩ waku wakorwo wĩgucĩtie, wĩ balanced. Wakorwo wĩ balanced, function icio ingĩ ciothe ikorwo wĩ balanced. Ndagĩtarĩ, tondũ nĩ njũru, andũ nĩ metereire namba yaku ya thimũ. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, rĩu renda tacaria na tacaria karatathi wa ĩĩ, ogoka koguo mwĩrori, tacaria karatathi wandĩke namba ya ndagĩtarĩ ũyũ, na nĩ ndagĩtarĩ ngwenda kwanja andũ arĩa mena aciari mena thĩna ũcio wa arthritis, nĩ ngwenda mwarie na ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na wakamwĩra wĩkĩte ũguo rĩ, mguu ya left nyuma hata nikiweka wallet ama handkerchief. Nona kũgũrũ one, one. Ĩyo nĩ ya arũme. Ĩĩ, arũme, ehe ehe. Arũme nĩ aingĩ rĩ, namba na maracaria karatathi ga kwandĩka namba. Ehe. Arũme aingĩ rĩ, twĩciragia gũkua kĩwareti kĩnene ũguo nĩ ũtonga. Rĩu ũkoraga arũme ena kĩwareti kĩigana ũguo. Ũrĩa wareti ĩyo ĩkaga rĩ, nĩ waikara thĩ rĩ, reke nguonie haha, waikara thĩ rĩ, ona ngari-inĩ kana kĩ rĩ, ũikaraga ũguo. Ĩĩ, na mwena. Nona rĩu ũikaraga ũguo na ti thikũ ĩmwe, ĩgũthiĩ kahinda kanene. Ũikara ũguo rĩ, gwĩkaga atĩa mũgongo? Ũikarĩte ũguo rĩ, mũgongo ũthiaga ũguo haha, ũgacoka ũkerũnga haha. Nona haha nĩ wagĩa aciari itũ arĩa me harĩa mũrĩ mũndũ wĩ mũciari ũrathĩnĩka biũ, ũngĩenda ũteithio, no nyende nĩ ũndũ wa show ĩno yaku ndĩmahe offer ya gũka kũrorwo ũtakũrĩhio ona ciringi ona ĩmwe. No ũhũre thimũ yaku ũmũthĩ na ũcoke ũtũgwetere atĩ wonire show ya Njoroge. Tũgũkũhe first treatment hatarĩ na ona gũkũrĩhia ona ciringi ĩmwe, nĩgetha ũigue mwĩrĩ waku ũrĩa ũngĩhana, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, no thondeke mwĩrĩ wakwa ũkahota kũndeithia thikũ cia thutha. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Reke ndĩmwĩre, mũngĩenda kũmenya, ũngĩenda kũmenya ũrigitani ũcio ũraheo wa tũhũ nĩ kuga atĩa, mwe mũciari kana we wĩ kanda, tondũ kaingĩ ithuĩ nĩ tũtwaraga aciari aitũ thibitarĩ, hũra namba ĩyo werũ, ta mĩcokere rĩngĩ, 0713 0713 030 395 or 7. Na mũndũ aige eroreire Inoro rũcinĩ. Ĩ, ũhũre thimũ ũmũthĩ na uge ũroreire rũcinĩ ũmũthĩ, tũkũhe free treatment na free examination nĩgetha wĩiguĩre ũguo tũrauga. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngiri. Ngiri rĩ, erĩtwa rĩega mũno. Mũndũ angĩtwo Ngiri rĩ, githĩ Icio nĩ mbeca. Nĩ mũrata wa Kamau na metanaga States. Haya, ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ, uliza daktari, sisi wenye usimamo kwa muda mrefu tunaumangwa na mgongo pale chini. How can we prevent it? Mũndũ rĩngĩ nĩ headmaster, rĩngĩ nĩ kĩũ, nĩ mwarimũ kwanja na gũthomithia, atindaga arũgamĩte. Gwĩ thĩna wa kũrũgama toguo njamba ĩno yaku yarũgama the whole show? Eni, eni, tondu mwĩrĩ witũ ndũthondeketwo ũguo. Ũngĩrora, tũngĩrora, kũrĩa twĩkaga no nginya tũthiĩ he history. Tũngĩthiĩ he history, ithuĩ twathondeketwo twĩ kĩndũ gĩtagwo hunters and gatherers. Twarĩ andũ a gũkua ta ikamba, mathiaga gũikia mĩguĩ, magathiĩ kũhĩta, magathiĩ gũteng'era. Gũtirĩ handũ mũndũ akoragwo arĩ static. Nĩ the same, gũtirĩ handũ mũndũ aikaraga thĩ gĩtĩ-inĩ the whole mathaa 8. Koguo nĩ kuga atĩa? No nginya mũndũ eyende, self love. Wayenda rĩ, no nginya ũcreate ndagĩka 30 kĩroko. Nĩ njugaga mũndũ ndagĩka ciaku 30 kĩroko. Ndagĩka ici 30 kĩroko nĩ gwĩka atĩa? Make sure nĩ wa move, nĩ weka tũ exercise twa gũ stretch, namba ĩmwe. Namba igĩrĩ, nĩ ũrarora kĩrĩa ũrarĩa. Tiga gwĩkĩra indo ciothe mwĩrĩ waku, tiga gwĩkĩra takataka yothe wakora njĩra mwĩrĩ waku, na tiga gũkua maũndũ ma thĩ, maũndũ ũtangĩhota gũcenjia. Tigana namo, tondũ maũndũ macio nĩmo magũkũraga. Rĩu namenya andũ arĩa mara request ndagĩtarĩ atĩ kamũndũ gaku karutwo nyororo makone kamageithie tu na gatigeke gatigeke andũ ũngĩ, tondũ gatirĩ na microphone, gatikũgeithania, no kũwĩvu gekũwĩvu. Nĩ kamũndũ. Sasa wevu watu, wevu watu waone ni kweli. Haya, kama ndũngĩaga kĩũria wĩna kĩo ndagĩtarĩ. Ndagĩka ũrĩa ngwendaga. Tondũ nĩkĩo mamenya atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wa biũ na ũguo egũikarĩte ndarĩ handũ ekũigĩtwo ũgwati-inĩ, nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ perfectly normal, tondũ rĩngĩ mangĩrwo marũgame ndagĩka icio, ekwanja kuona araturwo ngirithi nĩ thirire ya maru, nĩ ĩcokagio. By the way, ngirithi ya maru nĩ ĩcokaga? Ũngĩcokia mwĩrĩ waku balance, nĩ ta wekĩra ũiro joint-inĩ ciaku, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ power ya gũkorwo ũkĩmenya gĩkĩ nĩkĩo kĩrendekana haha, gĩkĩ nĩkĩo kĩrendekana. Nĩwĩrire mwĩrĩ waku ũgũkĩrie kĩroko? Aca. Nĩwĩrire ngoro yaku ĩhũre? Aca. Nĩwĩrire ũhuhie? Aca. Maũndũ macio rĩ, Ngai amathondekere marĩ automatic. Koguo ũngĩhe mwĩrĩ waku that environment, gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ waku ũtangĩgwĩkĩra. Ndagĩtarĩ, nĩ kĩrĩa kĩngenagia rĩ, na ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ndĩ biased hanini, nĩ njũĩ wĩ mũithĩramu, na andũ a ithĩramu anga nĩ mũkoragwo na kaũndũ kangĩ ka mwanya ga gũkorwo mũgĩka maũndũ matekwenda kĩndũ gĩtagwo haramu. Witũ, wĩra witũ ũyũ tũraruta, kĩndũ kĩrĩa twĩkĩrĩte mbere mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo honest. Twendaga mũndũ kĩrĩa oka kũgĩra gwitũ agĩe na akorwo tũtinahota gũgũteithia, tũhote gũkorwo nĩ twakwererithia he handũ hangĩ ũngĩthiĩ gũteithĩka. Ithuĩ tũtirenda andũ moke gwitũ nĩgetha matũhe mbia. Mbia nĩ tũracienda, tondũ no nginya mũndũ akĩrĩa, no tũrenda atĩrĩrĩ, can we make a difference? No tũ make cũcũ witũ atĩ akũre atagwotithio riũa, atakũrutagwo nja harĩa. Cũcũ witũ atuĩke atĩ no ĩkĩre tũmaũndũ, tondũ rĩu harĩa tũrathiĩ rĩ, andũ aitũ, aciari aitũ tũramatwara nursing home. Ithuĩ tũtireretwo, tũtirĩ andũ a mũtũrĩre wa kũigwo nursing home. Twĩ andũ mabataire gũkorwo magĩkũrĩra gwitũ mũciĩ na tũkĩrora aciari aitũ, na tondũ tũtirahota gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre rĩ, tũbataire gũteithĩrĩria aciari aitũ na ithuĩ enye, nĩgetha tũgĩkinya hau ha gũkũra, tũgakorwo mwĩrĩ witũ ũkĩhota gũtũtugĩra ithuĩ ene na kũhota gũtũtungatĩra ũrĩa tũgũikara maica maitũ twĩ independent, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo, Njoroge, ta gũkorwo atĩ maũndũ maku mothe, nginya gũthiĩ bata, no nginya ũthiĩ na mũndũ ũngĩ. Ona ũngĩkorwo wĩna mbeca cigana atĩa, no nginya ũkorwo nĩ ũrenda that privacy. Na njĩraga mũndũ ũguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwandĩka mũndũ wa gwĩkuĩra, gũkuĩra mwĩrĩ ũcio waku. Koguo no nginya wĩgatĩre we insurance yaku na kũũrora na kũũthingatĩra na kũũtuga o ta ũrĩa tũroraga magego maitũ, tondũ tũngĩaga kũũtuga ũguo, mwĩrĩ witũ no gũthũka ũgũthũka, na wathiĩ na mbere na gũthũka, tũgũkorwo twĩna ruo rũingĩ kahinda kanene. He kaũndũ wanjĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa ndokire gwaku rĩa mbere. Wanjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ruo ndanyua ndawa ici twĩtaga antibiotics rĩ, nĩ ta ngari ndarega gũita ũiro, ndinamba gũita ũiro ngari ũrĩa uma mũkũrũ, ndagerera ũiro mwerũ he ũrĩa watukana na ũrĩa mũkũrũ. Thĩna ũcio ũkoragwo arĩ ũgwati ũrĩkũ wa gũtũra mũndũ tũtagĩrĩria matawa thĩinĩ wa mwĩrĩ? Nĩwamenya andũ aingĩ mekũgĩa kĩndũ ta acidity, kana wathiĩ ũkerwo wĩna gas, kana mũndũ eragwo ena H pylori, ũkaheo kit ya Nexium. Ithuĩ tũtiroraga ũguo. Ũguo nĩguo modern medicine ya approachaga. Ithuĩ ũrĩa tũ approachaga, twĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩgetha ũgĩe bacteria ĩratũma ũkorwo wĩna reaction rĩ, nĩkĩĩ kĩahanĩkire? Tũĩ atĩrĩrĩ, thĩ witũ gũkũ ũguo kwĩna bacteria nyingĩ mũno, na thĩinĩ witũ kwĩna bacteria nyingĩ mũno. Ici bacteria cia nja na cia thĩinĩ no nginya ciĩke atĩa? Cirĩcemania. No nginya cikorwo ci balanced. Koguo ici cia thĩinĩ igĩkorwo itarĩ na balance, iria cia nja no nginya ikorwo na ici cia thĩinĩ, ciakorwo na ici cia thĩinĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna. Koguo rĩ, ta ngari, tondũ nĩ ũramĩhũthĩra, nĩ ũrekĩra indo kanua, nĩ ũrahuhia indo ici ciothe rĩ, nĩ irĩ waste, na waste no nginya yume, na nĩ ithiagĩra gĩcungi-inĩ. Gĩcungi gĩkĩ rĩ, over time nĩ kĩgĩaga kĩ kĩgĩaga gĩko. Koguo no nginya ũgeka detox, no nginya ũgeka mwĩrĩ waku detox at least once a year, kũruta gĩko kĩu nĩgetha ũthambie neti ĩno ĩhote gũkorwo ĩgĩcunga nutrients na indo iria ũrarĩa, na circulation ya mwĩrĩ waku ĩkorwo ĩrĩ perfect, tondũ ũngĩaga gũkorwo na gĩcungi kĩu gĩkĩruta wĩra wega, mwĩrĩ waku ndũngĩruta wĩra wega. Koguo ũrarĩa ona ũngĩrĩa ndawa kana ũrĩe indo nyingĩ, ũrongerera gĩko igũrũ wa gĩko kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ta kuga atĩa? Ndũngĩthiĩ uge Ngari yakwa ndarehe service ĩ, ndũgaite ũiro na ndũkarute filter, ongerera tu, ongerera ũiro ũngĩ na nĩ weka service, ndwĩkĩte service. Thank you muno, asante sana ndagĩtarĩ, ndacokia ngatho mũno na andũ acio megũka wa matungata, niĩ nĩngakena. Show ĩno yakwa ya rũcinĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhota gũthondeka mũndũ ũmwe ahone, akorwo ruo ruo aratwĩroragĩra rũcinĩ aikarĩire gĩtĩ-inĩ ndangĩhota kwĩrorera, no aigĩrĩirwo piro ithano mũgongo na ingĩ gatĩ kangĩ karaigĩrĩrwo haha igũrũ tondũ ndangĩhota gũikara wega, ũndũ atĩ no ahote gwĩyũkĩra kaũndũ gake etware kĩoro na etware, niĩ nĩngacokeria Ngai ngatho ona ingĩkaga gũtonga nĩ ũndũ wa gũka haha, no hakorwo he mũndũ ũmwe wahona, nĩngera Ngai nĩ wega. Na ithuĩ tũgacokeria Ngai tuge atĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũtuĩka atĩ no twĩre andũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩthiĩ mwena wa thibitarĩ ũkwame, ndũgecirie atĩ nĩ wakinya mũico, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo, tondũ ũũ tũreka nĩ maũndũ ma ũndũire, nĩ maũndũ mekirwo tene. Tofauti nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũreka na science, nĩ tũthiĩte thukuru, nĩ tũthĩnjĩte mwĩrĩ wa mũndũ, tũkaruta karũa gaka tũkarora, tũkaruta ciĩga cia mwĩrĩ tũkarora, tũkamenya atĩrĩrĩ, oh, haha rĩ hathiaga haha, haha hekagwo ũguo. Rĩu nĩ tofauti, no maũndũ maya tũreka ti ithuĩ tũrambĩrĩria, nĩ maũndũ mekirwo nginya mbere ya Jesu okĩte. Asante sana, thank you very much. Ndirikana mwena ũrĩa ũngĩ wa Kimuri, kwĩna ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na kwĩna ndagĩtarĩ professor na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga mena mũndũ gwĩtwo Mike Njenga, na megũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nĩ mweri ũrĩa wĩragwo wa World Testicular Cancer. Ndagĩrĩirwo gũcaria rĩtwa rĩega rĩa Gĩkũyũ ngaga rĩa kuga World Testicular Cancer, gwĩtĩkĩria ndĩmĩtie o ũguo testicular cancer. Koguo arũme nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie ningĩ ndereti ĩno, tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no gũthiĩ na mbere ũkĩroragwo. Michael Njenga kana Njenga wa Mbũi, kũhana atĩa kĩroko gĩkĩ? Gũtirĩ kanae niĩ ona ũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte nyende kuma ihenya rĩrĩa nguonete, ngwĩciragia nĩ ndami ĩ hau, ndacoka ndona eko ũũ, ndamenya nĩ gwathũka. Nĩ wathikĩrĩria ndereti ya mũndũ ũgwĩtwo Hamisi Kote? Nĩ ndathikĩrĩria ndereti. Na ngamwĩra Saum Makbul, nĩ njũĩ nĩ mehingĩte gwa kahinda gaka. Na nĩ ndakena mũno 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 nĩ kuona atĩ to gũcaria tu andũ maracaria, nĩ marenda kwĩra andũ aitũ ũrĩa mũndũ angĩikara na agĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ, na Wallet. Ũmũthĩ mũrarĩrĩria testicular cancer. Ndagĩrĩirwo gũcaria rĩtwa rĩega rĩa testicular cancer. Onani nĩ ndĩcarĩtie mũno kĩndũ ta wiki ng'ima ũguo. Na tũtigũkĩenda kũreka ta tũranana, no rĩu mũnyaka ũrĩa wĩnaguo rĩ, wĩna ndagĩtarĩ mekũhota kũgweta ciugo icio nginya iria nditũĩ. Ah, ta Acio professor matikũreka makĩagana. Professor Mũngai Ngũgĩ nĩ njũĩ nĩ egũtũhe icio wega mũno. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga no aconoke hanini. Mũndũ ũrĩa ũtangĩconoka nĩ professor na ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe korwo ekuo. Acio rĩu acio nĩ njũĩ matingĩconoka mũno, koguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria testicular cancer kana cancer ya mbegũ cia arũme. Mũndũ ũgĩtwo Kamau, ũmũthĩ ona ndũkambe gũthiĩ kĩrĩa, ndũkambe gũthiĩ bypass. Ndiĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ndĩ haha ngĩgũthikĩrĩria. Thikĩrĩria. Ĩĩ, njigue ũrĩa mũkuga. Asante. Na nĩkĩ kaburana ũmũthĩ kaĩ? Ũmũthĩ ndũroka na kaburana. Ũmũthĩ ta ũrĩa mũndũ akĩgarũragĩra hanini, ndauga ngwĩkĩra ĩrĩa ya kĩrĩa ya mĩcora. Na ngĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ Michael, tondũ nĩwe woka thutha mũtheri rĩ, harĩa roundabout ĩrĩa ya harĩa St Andrews rĩ, nĩ wakora maĩ maingĩ mũno marahĩte hau, andũ mararemwo nĩ gũkĩra hau. Mũno mũno mũno. Hena Mũno. ndemu. Maĩ na to ũguo tu, nĩ ngari cigana ũna ona itũrĩkĩire magũrũ hau. Wa ehe. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa maĩ macio mwaraho rĩ, ngacukucia mĩcumarĩ, macuba na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngwĩciria andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me very cautious makĩgerera hau. Na nĩ wega mũndũ ndakagerere hau nginya maĩ mau marĩehera, tondũ ithuĩ tũkire rũcinĩ tuona hau ndũngĩgera. Rĩu nĩ Twagera kũndũ iria. kũngĩ, nĩ iria. Nĩ iria biũ. Thengiũ mũno, thengiũ, nĩ tũgũka kũrĩa thutha wa mohoro maitũ ma thaa 3. Asante sana. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga Wambui Kamau. Nĩguo. Ithuĩ tũtiakĩrĩkia tabarĩra itũ ya Inooro Ĩĩ, ithuĩ rũcinĩ. twatiriha. Na ndagĩtarĩ ũcio wĩtĩkĩre nĩ atũteithia rĩ, ithaa igima na ndagĩka 20 twaria nake ndagĩka 80 na tũtinarĩkia maũndũ maingĩ. Na ndarĩ araikara thĩ. Mena mũndũ wa Nginya kamũndũ gaka tũgeta kamũndũ, tondũ andũ matirĩ hĩndĩ mamenya nĩ mũndũ, meciria nĩ kamũndũ. We ũngĩrwo rũgame ndagĩka 10 haha, no anjia kũnegena. Nĩ ũndũ wa kwaga kũ detox. Thengiũ Asante mũno. sana. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ. Nĩ ndĩracokereria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrora Inooro rũcinĩ. Ta Njoroge wa Gĩthĩnji. Asante vijana, thank you very much. Thank you very much. Thank you.